reke ndũkũmũkĩra nĩ wa gwitũ no ngana ing'era otherwise nĩndakena mũno Pastor Lydia nĩ tondũ haha hau atũkinyũkithia nĩndagũca Ngai mũno na ndamũtĩa nĩ tondũ wa hokeku na tha ciake nĩ mwathani Ngai witũ aheo ũgooci nĩngũgeithanĩtie tiga arĩa magĩũka thutha kuma JB na arĩa ndĩrona maroka makĩingĩraga na kuona Wilson Loseriani una watch Elifas Mwiti karibu sana Nancy Kim acio nĩ arĩa na Caroline Ngash Ashil Boro onokorwo mũtira comment I can see you are watching God bless you Rema Emmanuel you are still watching I can see you Peter Moash you are watching thank you muno everybody for watching Team Kujiamini Media we are right now in Team Kujiamini Media kwa YouTube na page na YouTube ya Dora wa RWIGA mũtũtinekĩra CTV nĩ twakorwo tũkĩmĩrũgano ĩrĩa yagĩũka nĩ YouTube ya Dora wa RWIGA but it's good because it's still the synagogue na no CTV so we are together because that is the page ya YouTube mahũthagĩra CTV so it's good we are together nĩ ndamũgeithia mũno inyuothe arĩa mũratwĩrorera ĩno yothe harĩa yarũma kona ciothe ciumaga rũhuho nĩ tondũ we are positioned in different places ndauga Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku Pastor Lydia na ngĩti cia mwanya cimũkinyire kuma kwĩ Pastor Lea ndakoretwo hamwe na ithuĩ nĩ akoretwo na thabarĩ for like 3 or 4 days no nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩtarĩ ikuhĩ next week ngacokia ngatho cia mwanya kũrĩ athikĩrĩria aitũ othe arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tabarĩra citũ ciagĩa hamwe na ithuĩ mũthenya wa ira nĩ mũratũkenirie mũno nĩ tondũ ngwĩciria kanitha ciothe cia Team Kujiamini cirarĩ live service na nĩ mũratũkenirie mũno nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kũragire andũ na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ mũratũnyitĩrĩire arĩa marahapenire gũkorwo me mwena wa synagogue wa Reverend Dora wa RWIGA nĩguo amwe mũrathime na mwĩke wega mũrarĩ andũ a Team Kujiamini na mũrarathimirwo arĩa andũ mararĩ mwena wa mũndũ gwĩtwo Reverend Mark Ndũng'ũ kuma mwena wa Nakuru service koguo nĩ tũracokeirie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na he angĩ mararĩ mwena wa Pastor Moses kanitha wa Pastor Moses wĩtagwo The Good News Church rĩu amwe mũrathime tondũ inyuĩ no mũtũranyitanĩra mwena ũcio wa Facebook na ithuothe tũrarĩ Team Kujiamini mwathani Ngai witũ aheo ũgooci na ngwĩciria mũthenya wa ira Pastor Lydia nĩ tũrarĩ arathime mũno nĩ tondũ service tũrekire ithatũ tondũ niĩ ndĩrahingũrire service ya RWIGA rwa muoyo tũrekire service maita matatũ kwa RWIGA rwa muoyo ndĩrahingũra na marirĩ makwa nawe ũrokora njĩra horera CEO tũtirĩ tũrambĩrĩria Pastor Mwiti aroka arakwĩra nawe horera Pastor Lydia tũtirĩ tũrambia na rĩu tũracoka tũrakĩrigia na kĩgoco kĩmurutio it was a very blessed Sunday the first Sunday of the month ithuĩ gwitũ tũrĩ o Sunday tondũ ira kũrarĩ okĩrĩ o Saturday ithuĩ tũrĩ o Sunday ya mweri 6 so we have not gone anywhere koguo nĩkĩo ndĩrona wagweta atĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ ngakũrora ngauga ithuĩ twatigĩrwo kũ na mũndũ ta Elifas Mwiti rĩu ngoria atĩrĩrĩ andũ ta Elifas maraiga atĩrĩrĩ kwani sisi studio tumeacha unajua Elifas ni Mũmĩrũ akaiga maita mũrũme nĩ mariganĩrwo nĩ ithuĩ mariganĩrwo akaria kĩmĩrũ gĩothe mũtiriganĩire nĩ magegania ma Ngai agĩcokeria mũndũ gwĩtwo Joshua ihoya rĩrĩa Joshua ahoire ngwĩciria nĩguo maũndũ mahanire ũguo hĩndĩ ĩrĩa ahoire riũa rĩrũgame o hau rĩrĩ nginya ndĩhotanĩre kũrĩa thũ ciakwa ngwĩciria mathaa matiarũgamire mathaa no mathire na mbere no riũa no rĩo rĩathire yeah that is like that tũtiriganĩirwo nĩ inyuĩ twĩ hamwe mũno na nĩguo biũ tũgakiuga nĩ wega nĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩmwe njuga nĩ mwandĩko mauga nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria Ngai ahũthĩrire kiugo kũmba kiugo gĩake nĩkĩo gĩtũtũirie muoyo koguo mũthikĩrĩria wakwa wĩ hau ndĩrenda ũnyitanĩre na ithuĩ rĩu tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai wĩharĩrie ngoro yaku na wĩre Ngai nĩ ũrenda kũigua kuma na kũrĩ we wĩre Ngai nĩ ndĩrenda kũigua na kũrĩ we mwathani nĩ ndĩrenda warĩrie ngoro yakwa twĩre Ngai nĩ tũrenda arĩrie mĩtũrĩre itũ
twire Ngai nĩ tũrendarĩrie mawĩra maitũ, nĩ tũrendarĩrie thamiri citũ, Ngai witũ aheo goci, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria kiugo gĩake nĩ kũgĩa na impact. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai oka kwaria kũgerera kiugo gĩake, maũndũ nĩ magarũrũkaga, he ũndũ ũmbĩkaga, na he ũndũ ũtharagio. Mwathani Ngai witũ aheo goci, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩoka kũgũa kũrĩa kũrwarĩtwo, gĩtharagia ndwari na mĩrimũ na mahinyĩrĩrĩka ma ruo, gĩgaka ũhonio. Mwathani Ngai witũ aheo goci, gĩũkaga gũtharũria na gĩgoka gwaka, gĩgatharũria maũndũ marĩa moru na gĩgaka maũndũ marĩa mega, gĩgoka hĩndĩ ĩrĩa kĩarekio handũ harĩa hena mĩkana, gĩũkaga gĩgagũkania gĩgakwĩra tiga gwĩka ũguo, na watuĩka wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, ũgatuĩka wa kũrathimwo nĩ gwathĩka, ũkagera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani aheo goci, kiugo kĩa Ngai gĩoka kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire ngoro, nĩ gĩũkaga kũmomĩrĩria na gĩkamarehera hinya, gĩkamehereria maithori, gĩkamarehera gĩkeno. Koguo gĩũkaga gwaka na nĩ gĩũkaga gũtharũria. Ngai witũ aheo goci. Koguo rekei tũgĩe na ngoro ya wetereri, ndũkore mĩtambo-inĩ, ingĩra thĩinĩ wa YouTube, ũtuĩke wa kwĩrorera wĩ YouTube, ũingĩre mwena wa Facebook, ũtuĩke wa kwĩrorera mwena wa Facebook, share mĩtambo itũ, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩahota kũgarũra ngoro ya mũndũ, kĩahota gwĩkĩra ngoro ya mũndũ hinya, kĩahota kuinua mtu, inaweza inua mtu katika maisha yake. Mwathani aheo goci, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Ngai witũ nĩ anjĩra ũhoro wa magegania mũno, na nĩ kiugo kĩanditũhĩra mũno na gĩatuĩka gĩa kũhũthĩra ngoro yakwa, na ngũkĩaria ũrĩa Ngai ekwenda, nĩ tondũ niĩ nĩ nyendaga gwĩka wendo wa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa gĩkũnjũkagĩra na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ niĩ ngũheana kiugo, ndahe ũhoro wa Naboth na Ahabu. Mwathani Ngai witũ aheo goci, ndaririkania ũhoro wa Naboth ũrĩa atuĩkire wa gũkorwo akĩũrio nĩ mũndũ gwĩtwo Ahabu mũthamaki, ũhoro wa gũcenjania mũgũnda wake wa mĩthabibũ na mũgũnda wa aheo mũgũnda wa mboga. Mwathani Ngai witũ aheo goci, na maandĩko mau tũramona thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere, tũramona thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 21, Athamaki wa mbere mũhari wa chapter number 21, First King chapter number 21. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga ũguo tũkĩrutaga kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwĩra, nĩ kwĩruta tũkwĩruta kiugo. We are going to study the word, Pastor Lydia. Nĩ gũstudy tũgũstudy kiugo, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ twendaga tũkĩnyita na njĩra ndikandikĩru, nĩ tondũ hihi ũrĩa Victoria cia understand tiguo Pastor Lydia understand. No kiugo nĩ gĩũkaga gĩkarehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kũu Jezreeli hakuhĩ na nyũmba ya mũthamaki Ahabu, mũthamaki Ahabu nĩ harĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ wa mũndũ wetagwo Nabothu. Mũthenya ũmwe Ahabu agĩkĩra Nabothu atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria mũgũnda ũyũ waku wa mĩthabibũ ndũtue wa kũhanda mboga, nĩ ũndũ wĩ hakuhĩ mũno na mũciĩ wakwa. Nĩ ngũcoka ngũhe mũgũnda ũngĩ mwega wa kũhanda mĩthabibũ, ona kana ũngĩenda nĩ ngũgũra na thogora ũmwe. Nake Nabothu agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ nĩ igai ndagaĩirwo nĩ maithe makwa, nĩ ũndũ ũcio mwathani arongirĩrĩria gwĩka ũguo. Kĩi twambe tũkinye hau. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Tũrona mũndũ wĩtagwo tũrona andũ atatũ haha, tũkona nĩ itũũra rĩetagwo Jezreeli, na queen ũrĩa wathamakaga kũu, mũthamaki mũtumia wa King Ahab etagwo Jezebel. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Koguo rĩ, mũthamaki Ahabu rĩ ariganĩtie na Naboth, nĩ mũthamaki warigania na mũndũ wa kawaida wetagwo Naboth. Mũtũrĩre ũyũ nĩ tũkoragwo mũtũrĩre ũrĩa tũratũra rĩ, tũkoragwo tũriganĩtie na athamaki, na athamaki acio tũriganĩtie nao rĩ, nĩ makoragwo na authority igũrũ rĩa mĩtũrĩre, yani kana igũrũ hena authority makoragwo nao, nĩ tondũ mũthamaki ararũgamĩrĩra authority. Handũ hothe hena mũthamaki hena authority na hena power. Nake Nabothu rĩ agĩkorwo igai rĩrĩa ahetwo nĩ maithe make rĩ, kwarĩ rĩa mũgũnda kwarĩ na rĩariganĩtie na mũthamaki na Ahabu. Mwathani aheo goci.
ha nĩ ndona o neighborship hĩndĩ ĩrĩa wagaĩrwo igai nĩ ithe witũ wa matu-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa twagaĩrwo igai rĩa gũtũũra muoyo tene na tene nĩ tũkoragwo tũkĩrigania na ũthamaki fulani mwathani aheo goci kana tũkarigania na authority ĩrĩa ĩrarora ĩkona igai ritũ na ĩkawĩrirĩria rĩrĩa wahonoka kana rĩrĩa watuĩka wa kũringana gwĩka maũndũ ma Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kĩoneki gĩaku kĩoneki kĩu gĩaku nĩ kĩriganagia na ũthamaki fulani mwathani aheo goci rĩrĩa wagaĩrwo kĩrĩkanĩro gĩaku kana hĩndĩ ĩrĩa wagaĩrwo igai rĩaku nĩ tuge nĩ rĩa wũini tondũ nĩ igai nĩ kĩheo mwathani aheo goci rĩrĩa wagaĩrwo watuĩka mũhunjia nĩ kĩheo waheo nĩ ithe witũ nĩ kũgaya wagaya no nĩ ũrĩa harĩa wagaya rĩ neighbor waku no nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenya neighbor witũ no nĩ tondũ twanakorwo tũkĩhinyĩrĩrio nĩ neighbor rĩu ndiũka pastor Lydia kwanyu hĩndĩ gĩcagi kana rĩrĩa wanakorwo na mũgũnda kana rĩrĩa wanaigua mĩciĩ nĩ mwanarigania na mũndũ ũtũraga hakũhatĩkaga mũhaka rĩu niĩ ndaiguaga mami atũraga gĩtoka nĩ kĩeheririo ngona mami nĩ athiĩ nĩ atindĩka mũhaka tondũ wokaga ũgakinya ũguo na kũgũrũ ũkarũga gwitũ nake mami agoka akauga atĩrĩrĩ hena ikinya ũyũ nĩ angĩhatĩkire mũhaka akoya ningĩ akoya harĩa gĩtonga kĩrĩa kĩhandĩtwo agakĩiga mbĩkoni-inĩ na andũ matũraga makũhatĩkaga kĩrathimo-inĩ ciaku harĩa ũgaĩrwo igai rĩaku matũraga makũhatĩkagĩra kĩrathimo gĩaku matũraga mendaga kĩrathimo gĩaku makona tarĩ kĩo kĩega gũkĩra kĩao ũmenye haha rĩ nĩ neighbors pastor Lydia ndĩrĩ woina ũpigire thĩngĩ ya kĩroho tuone nĩ neighbor ena kĩndũ ta kĩrĩa wĩnakĩo tondũ ndikuona wĩ neighbor na mũndũ rĩ tondũ nĩ kũrigania mandĩko marauga nĩ kũrigania wĩra no rĩrĩa tĩri no ũrĩa no nĩ arenda acenjanĩrio you can't imagine mathamaki mangĩ tũtũranagia namo na rĩngĩ no mathamaki ma kũmwe ti mathamaki ma kũraihu nĩ mothamaki ma kũmwe tondũ itũra rĩu rĩretwo rĩa Jezreeli koguo ti ũthamaki ũngĩ watuĩka atĩrĩrĩ mũthamaki wa Israeli na ũthamaki wa Israeli itũra rĩu rĩetagwo Jezreeli koguo rĩera rĩ tarĩ ũguo tũrauga bahari-inĩ rĩ inyuĩ mwĩ kũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Gladys Kabothi nĩta wewe rĩ ũthiĩ ũkahatĩka Gladys Kabothi na inyuĩ nĩ mũrĩ bahari-inĩ koguo kona atĩrĩrĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩhunjio Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩheo no kĩhunjio gĩaku gĩgakorwo nĩ kĩratindĩkwo wahunjio kĩrwo ndũnahunjia wega andũ magakũria wathoma kũ na hĩndĩ ĩyo ũrakũra wathoma rĩngĩ nĩ mũndũ mũnene gũgũkĩra ena authority igũrũ rĩaku akambia gũkũhatĩka akambia kwĩrirĩria ũtungata ũcio Ahabu akĩra Nabothu atĩrĩrĩ atĩ ndakũhoya ũnjenjanĩrie mũgũnda ũcio waku wa mĩthabibũ nĩ kũrandipendi kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ waku kĩhana atĩa nĩ tondũ thĩinĩ wa Ahabu kwaihũrĩtwo nĩ ũru tondũ mbogarĩ nĩ kĩndũ gĩa gũthira mboga ndĩrĩ mũthithũ mwathani aheo goci mboga na thogora wayo ũkaga ũthiaga igatemwo na thogora ũrĩa wĩkuo no nĩ erirĩria mĩthabibũ ĩrĩa yathondekaga ndibei ndibei nĩ kĩndũ kĩa goro mũno mĩthabibũ ĩ goro matunda ma mũthabibũ matigũrĩkaga njohi ya waini ndĩgũrĩkaga it's very expensive njohi ya waini nĩ ĩrutaga magongona nĩ tondũ Jesũ Kristo arutire igongona na njohi ya waini nĩ njohi ya mĩthabibũ mwathani aheo goci mathabibũ yanahũthĩka kwĩragwo ngirathi ĩmwe scientists meragwo gakirathi kanuthu nĩ gateithagia digestion koguo arĩa magĩteithĩkagia na digestion nĩ magĩthiaga magakĩnyua kanini mũthabibũ nĩ kĩndũ kĩa goro na njohi ya mũthabibũ ti kĩndũ kĩngĩ kũrĩa ũrĩa tũrĩagwo andũ angĩ marĩagwo magakoma mĩtaro nĩ kĩndũ gĩthondeke na gĩkagacĩra mwathani aheo goci no mũndũ ũgwĩtwo Ahabu nĩ erirĩria mũgũnda ũrĩa wa mĩthabibũ akaũcenjania na kũhanda mboga ndũrona he maũndũ mangĩ moka mũtũrĩre-inĩ witũ magũtũ confuse Nabothu akĩraugĩra akĩmenya haha nĩ ndahĩngĩcwo hena ũndũ ũrenda kũrehwo mũru akĩrũgama akĩra mũthamaki na Ahabu atĩrĩrĩ
ati ndingĩhota Ngai arothũra kũneana igai rĩa maithe maitũ rĩtuĩke rĩa kũneanwo rĩa kũhandwo rĩa mĩtĩ ya mĩthabibũ rĩtuĩke rĩa kũhandwo mboga. Nabothu arũgamire ta njamba. Mũtũrĩre ũyũ witũ rĩ, kwĩna mothamaki maingĩ marerirĩria gũtũnina, na rĩngĩ o mamwe maitũ nĩ marĩa tũriganĩtie namo na marĩa tũtungataga namo no manoka mũtũrĩre-inĩ waku magatuĩka ma gũkũraga ngoro, magatuĩka ma gũkũnyarira. Mwathani aheo ũgooci. Mũndũ ena kĩhiko gĩake Pastor Lydia, no arenda gĩake kĩrũgame gĩaku gĩthire. Nĩguo angĩrotoma agakwĩra tiga gũthiĩ kanitha ũcio gũtirĩ Ngai, nawe nĩguo arathiĩ. Agakwĩra tiga gũthiĩ baharini gũtirĩ nake nĩ kũrorete kana ciake ciĩ kũu. Kwĩ andũ mahũranaga na kĩrathimo gitũ. Reke Ngai atũteithie gũtũhe roho wa gũtaũkana na Nabothu. Tũmere Ngai witũ arothũra. Tũtigetĩkĩre gũcenjania kĩrathimo gitũ. Tũtigetĩkĩre gũ-conspire na arĩa mara-conspire na irathimo citũ. Kwĩna andũ magũthiagĩra magakwĩra kambuni ĩno ticio ndĩndĩkaga wĩ mwaruta wĩra na andũ ta acio. Makwĩraga oh no, ta rĩu kũrĩa tũraruta wĩra rĩngĩ ũkamwĩra atĩrĩ this company is not good. No we arokaga o rũcinĩ wĩ ngoro tie gũka wĩra. Nake kũu nĩ araruta wĩra kũndũ kũu, wĩ gwaku kũrarĩrwo nake agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na ndaratĩra. No akwĩraga oh you're still here, this company is not good. Ũkamũria atĩrĩrĩ na nĩ araroka and you are here, start going fast and then I follow you. I have not seen any bad thing. Akwĩra no way, are you employed here? Arũgamĩte kũu mĩeri hakuhĩ 6 nginya na mwaka. Nawe tondũ nĩ woka wĩ mũthenya gakombe ũkĩra ũru wa kambuni ĩyo ĩkarĩte kũu kwĩ kũru. Acio nĩ andũ arĩa marenda tũmũcenjanie mĩgũnda itũ ya mĩthabibũ na mĩgũnda ya mboga. Tũkoragwo twĩ arati mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Nabothu akĩtua itua akiuga ndingĩtĩkĩra gũcenjania mũgũnda wa mboga wa mĩthabibũ ũtuĩke mũgũnda wa mboga. Rekei tũrege gwĩtĩkĩra. Hallelujah. Mĩtũrĩre ĩrĩa mĩega na kana vision iria Ngai witũ atũhete nĩ gũgũka andũ aingĩ maratwĩra tũmacenjanĩrie. Makambia we wĩna kĩoneki kĩrĩa kĩhana mũgũnda wa mũthabibũ, no we agoka akambia gũkũhe mohoro maingĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ tiga kwambia kwendia, tiga gũikara gũkũ na ndũngĩrathimirwo, na agakwĩra maũndũ maingĩ. Ndũgetĩkĩre nĩ tondũ arenda gũthiĩ gũgũte. Mboga citirĩ mũthithũ, mboga no ibũthĩre mũgũnda atĩ nĩ ciaga thoko. Gwitũ nĩ tũhandaga mboga na mboga nĩ ciabuthagĩra mũgũnda Pastor Lydia, tikaga mũndũ wa gũcitema. No tũtirĩ twaigua mĩthabibũ yagĩte thoko. Ona kwĩna kiangaci kĩhana atĩa mĩthabibũ ndĩrĩaga thoko. Rĩngĩ mĩtũrĩre itũ ya kũhoya ndĩrĩaga value. No mũndũ arenda gũkũruta mũtũrĩre-inĩ ũcio wa mahoya umagare away from your blessings. Ũtigane na kĩoneki kĩu gĩaku gĩa gũtũra kĩa muoyo tene na tene kĩa ũhonokio. Wehere kĩoneki kĩu Ngai witũ akũheire kĩmanire na Ngai nĩguo gĩcenjanie na maũndũ ma gũthira. Andũ manoka magatũhe mbia, andũ manoka magatwĩrĩra maũndũ manene nĩguo tweherere kĩoneki-inĩ gitũ, na kĩoneki kĩrĩa twathiĩ nĩ kũnyitana nakĩo. Rĩngĩ ũgakora kĩoneki kĩu tikĩo wendo wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia tondũ acio metagwo destiny killers. Ahabu arĩ destiny killer tondũ maandĩko hau kĩanda marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nabothu aigire ndegũcenjania mũgũnda wake wa maiga iria maithe-rĩ, Ahabu akĩnyitwo nĩ kĩeha, ngoro yake ĩkĩinama akĩaga kũrĩa na akĩaga kũnyua. You can't imagine atĩ thũ citũ kana andũ arĩa marenda marĩigua kĩeha nĩ tondũ wawe kwaga kweherera kĩũndũ kĩu makoragwo makucĩtwo nĩ Saitani. Nĩ tondũ ũcio nĩ roho mũũru matũme wehere kĩrathimo-inĩ gĩaku.
Ahabu akiaga kuria na akiaga kunyua akigia na kieha he andu maiguaga kieha ni tondu wa kirathimo kiu giaku he andu matunaga toro riria mwana ni warugamia nyumba no rari mukombori no mena kwao believe me not mena kwao no tondu we urari mukombori na ni mwana ni warugamia nyumba matingiona toro andu acio no mathie methe mikora ndoke kuhure tu for nothing ni wairu wa ngoro Ngai witu arotuteithia Amen. Twiganagire na kiria kinini Ngai witu atuhete ariganu turi itura rimwe ni tondu itura riticenjetie koguo na mbuthuri ona tangiugire sa muthamaki Ahabu na ihinda ria kuhanda gwake mboga handu hamunye miti ino ya mithabibu ona ndurona ni urimu amunye mithabibu ahande mboga does it work? No. Imagine miti ya mithabibu tikindu uguthii kumunya gwaka mboga ikindu ukutuma na takahua reke tuge takahua we tondu tikiri miti ya mithabibu ihana atia turi uria ihana reke tuge ni takahua anjira kahua karutagwo mundu migana atagagikonywo kana macani andu aria twikwa macani kurwa njoroge no atwire mundu wa macani atio tugitua gucenjia ni macenjagia gwitu ni kwa macani mundu agitua gucenjia mugunda wa macani arutaga wira muritu muno akamunya macani mau atia mateme ona kahua no guo nyonaga atemwo acoke nguriri iria ciothe ri cimunywo niguo tueke mugunda uria urabatarikana you can imagine roho uria wari na Ahabu wari wa kiunuhu he andu me roho wa kiunuhu ti mateithike kana mateithike na kindu kiu urenda marenda kugukunuha he andu mona ukiambia kuhekana ni wahonoka maguka makiunuha tigaru urahonokire yani they come with discouragement nitwaregana na roho wa Ahabu kuma muthenya wa umuthi Ahabu ria we miturire gitu arorwo ni arorio ni thina wake Ahabu akiaga kuria na akiaga kunyua he andu matari warathimwo pastor Lydia matariria na makanyua ni tondu wa kirathimo giaku niguo na mego conspire na meke juti ni kinya obire he andu matakenire wathie bahari ni pastor Lydia niguo mambirie kwehinga na makiambia kuhoya hau na hau ndungatheremere nginya bahari niyo he andu matora matuhaga miturire-ini itu ate tondu ni warega kana we ni warathimwo kumakira makeririria kirathimo kiu giaku na tondu matingigikinyira tondu we kirathimo giaku ni gitigithie kwa neighbor maga conspire makaga kuria irio na makaga kunyua mageciria uria we pastor Lydia ona wathie bahari ni utegutithikira bahari-ini matora magwaikaithia kiroho magwaikagiria ataki ona mundu no athie nginya kwa muganga tondu turona hau kienda pastor Lydia atiriri hindi ria Jezebeli mutumia wa Ahabu onire murume ndararia na ndaranyua ri wathire atia au mugwanja nake Jezebeli mutumia wake akimucokeria atiri tiwe athanaga guku Israeli yukire uri irio na wikenie mugunda wa Nabothu ucio Mujezireli nie ngukuhe mwathani aheo goci roho wa saitani tondu Jezebeli arugamagira saitani ukiingira ukirugama uri andu mathia kwaganga pastor Lydia mathi makatunya yani mathie tu magarurania njata yaku enduraga mangirotoma thiini wa ritwa ria Jesu magaruranie kiheo giaku kana kirathimo giaku ate niguo thire Jezebeli arugamagira roho wa wiru Jezebeli arugamagira roho wa unyarirani Jezebeli arugamagira conspiracy Jezebeli arugamagira mundu maria mothe moru magukuhukia we na magukunina niguo ni andu igana taru gwitu mucii itura ritu hindi mau matene gwi hindi andu matumagirwo marua makurengwo mutwe mwathani aheo goci na he andu moragirwo we he andu moragirwo maki ni tondu wa ukiuga uiru na ni itonga wenyewe kwa wenyewe marianaga
undu uria wakirifanini ucio ati tondu ni wagura kake no ndari nakio ati ni waka nyumba njega gukira ng'ania makambia guthani mundu akandika mikora yuke kurenge mutwe nega kuna twatumwo ni Victorious andu magithama itura maidia watumagirwo marua gutukuga guo muthenya ugoko ukaringirwo guo ukerwo Lydia niwe twatumwo ni ng'ania tuke tugire mutwe waku mundu ni maya arenda milioni 2 andu magithama itura no atiriri uria wa conspire gohoro ucio wothe ri akuire ta kigui na towe wakuire akuire we muthenya uria ari athikwo mutumia ake agikwo muthenya ucio nake muthenya uria ari athikwo acinithirie nginya na kingitura muthenya uria ekire ati mwari akiuragwo athikirwo andu mathiko mathanduku matatu na mucio ucio wacokirio kiendio ukiharagana no na gutikoragwo na mundu nwendirio ta throw price tondu wari wa ungumania kei ndimwire we kai urihanagiria nenda tuigwe Jezreeli uria ekire tondu ucio Jezreeli akiandika marua akimekira thairi ya Ahabu na akimekira muhuri wa Ahabu akimatumira njama ciothe na atongoria a bururi ucio aria mari igweta aria maturanagia na Ahabu marua macio mandikitwo u anirirai ati andu macokanirie hamwe mehige kuri irio na muhe Nabothu handu ha gitio ningi mucoke muige andu eri aganu niguo mang'ethanire nake na mumuthitange ati Nabothu ni arumite Ngai ona akaruma muthamaki mucoke magarie na nja itura mumuhure na mahiga nyuguto akue. Oh my God. Ucio niguo citu tubangagira hindi ria twarugama na wendo wa Ngai hindi ria twarugama na wiru ya Ngai hindi ria warugama na uma wauga ati ni guturira uthingu guturira uhoro wa ma guturira kioneki giki Ngai aheire ndigucenjania uhonokio wakwa na mundu wa guthira ndigucenjania mukenekero kiria kenda Ngai witu ahete gia kuhonokia bururi gia kuhonokia ciana cia Ngai gia kuruta andu a Ngai ukombo-ini ono-ini no ni nyike muno mwathani Ngai witu aheo goci no he andu matarakoma he andu matonaga toro he andu mararigwo uria uguthira niguo tuike wa kuhinga mitambo niguo tuike wa kuhinga kanitha niguo tuike wa guthira maragwethera thitango niguo tuike ati ni waruma Ngai maragwethera mahitia ma tene mahitia utekite ati ni tondu ni warugamire na uthingu ni tondu ni utekagira aria matari hinya ni tondu ni utekagira aria matari kiene ni tondu ni ugaga onoria andu matigakonwo ni tondu ni weraga ahunjia tigai gukonia andu no tondu matirenda marenda gutheremia waganu akaingĩrio nĩ roho wa Jezebeli mwathani Ngai witũ aheo goci. Amen. Magabanga conspire kuhenania akiuga ati Nabothu aheo gĩtĩ gĩa gĩtĩo rĩmwe nĩ tuona heo itĩ cia gĩtĩo tũkoneka tũtaugĩrĩtio mũno andũ magoka makauga no Victoria no Charity Sunday no Mĩrĩ wa Rũingĩ no Kĩmani Lydia no atirĩrĩ ndio maheo gĩtĩ kĩa harĩa mbere mũno waigua rĩtwa rĩaku no rĩragwetwo rĩcirie kerĩ Niguo. Nabothu akĩheo gĩtĩ gĩa gĩtĩo harĩ mwagathagĩrĩrio ũkerirwo hĩrĩ ũkaugĩrĩrio ũkaheo gĩtĩo ũgatũgĩrio ũkerwo thutha wa hema ũkeragwo we nowe mũthaka we nowe mwega Gladys kia mũthenya na gwakwa mĩtigo timkujamini na we nowe mũtumia ũrĩa ũngĩhota gũcabu gwakwa mũndũ agakũhenia ĩndũmĩra 500 ĩndũmĩra 2,000 woi mwana witũ Victorious Pastor Lydia ukaheo itĩ cia gĩtĩo ũkambarario no hindi ũrambarario nĩ kũninwo ũraninwo Ngai witũ arotũteithia. Amen. May God help us. Hindi twanaheo itĩ cia gĩtĩo andũ makwandĩkagĩra thutha wa hema magũthiĩ inbox gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ciugo cia gĩtĩo Ngai aranyonirie wĩ mũrathime mũno ta Maria akĩheithio nĩ Maria ũkageithio ta Gabrieli akĩrwo nĩ ndakũgeithia Maria wĩ mũrathime kũrĩ akwa othe
Andũ magoka mahana ngaburieri makora nĩ ndakũgeithia JB na Piriles no mũtumia ũrĩa nyonaga wĩ gĩtĩo online nĩguo makũhe gĩtĩo makora nĩ marenda ũtuĩke mũtongoria wao no hĩndĩ ĩyo matuĩka mũtongoria wao nĩ gũkora marenda gũgũkora marenda gũkũhĩngĩca makweherie kĩoneki-inĩ gĩaku Ngai witũ arotũteithia gũtaũka roho wa Jezebeli. Amen. Nĩ tondũ mokaga mehereirie mehananĩtie mokire na ũhonokio makĩhinga kũrĩa irio na kũnyua koguo matirĩũkaga matarĩ ahonoku marĩũkaga mena iremba mũtwe ona matirehitha matigũkĩruta megũka mena kĩremba ona nĩ megũgũthiomera na marĩkũhoyagĩra o mũthenya no roho wao nĩ wa Jezebeli nĩ tondũ marenda gũgũcenjanĩria kĩrathimo gĩaku omekage empire na mabroti Nairobi nowe JB ukauma na Saudi Arabia ũtarĩ kĩndũ nĩ tondũ nĩ wahĩngĩcirwo nĩ roho wa Jezebeli koguo hĩndĩ ĩrĩa wona ciahenia mũno menya ciothe ti thahabu kwĩna roho wa Jezebeli wĩhingithanĩtie hau nĩ glitters iria cihenanagĩria mũndũ cigacainacainaga ũũ Ngai witũ arotũteithia gũtaũka roho wa Jezebeli nĩ tondũ Jezebeli hĩndĩ ĩrĩa onire mũthuriwe arĩwe Ahabu ndiakarario nĩ roho fulani hĩndĩ ĩrĩa wakararia roho wa ũmaraya hĩndĩ ĩrĩa wakararia roho wa ũtharia hĩndĩ ĩrĩa wakararia roho wa na gũkĩrĩra maroho marĩa ũrona matararia na ũũgĩ wa Ngai ũgoka roho ũngĩ wa kwĩhanania Ahabu akeherio rĩu ũronaga Ahabu ũyũ ũrokĩte nyihĩtie mũno mũcenjanĩrie mũgũnda agoka ũngĩ wĩna rũu mũkakehera no nĩ Ahabu thĩinĩ wa Jezebeli nĩ tondũ akĩrwo atĩrĩrĩ we coka thutha wakwa rĩu we nĩũronekire mbica yaku nĩĩraigirwo nĩ no Ngai witũ aheo goci akerwo rĩu ikara thutha wakwa rĩu nĩ niĩ Ahabu tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli andĩkire marũa ekĩrire thairi ya mũthamaki Ahabu ekĩrire thairi yake ta Jezebeli koguo Jezebeli Ahabu nĩarĩgarũraga roho ũrĩa nĩguo rĩũkaga na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ no roho ũrĩkũ waruga roho wa Ahabu ndũgakene mũno nĩ tondũ Jezebeli tokorwo nĩegũka nake Jezebeli rĩ tiwe wokire arĩwe arehe andũ angĩ athingu acoka amatukania na andũ aganu ndĩrenda muone the circle kana tĩni ũrĩa ũrathiĩ nĩwaruga roho wa Ahabu nĩwoka rĩu nĩ roho wa Jezebeli na Jezebeli nĩkwandĩka marũa ta Ahabu agacoka agathana andũ athingu mehinge agacoka akauga matukanio na arĩa aganu agũthikanga na mbũthu ndĩrenda muone tĩni no roho ũrĩa nũgũroka kĩrĩa kĩrabatara nĩ kĩrĩa gĩthĩinĩ waku iga irĩa Ngai akũhete kĩoneki kĩu kanitha ũcio matere pastor matere Ngai akũhete ndũkoragwo na tĩni nyingĩ mũno nĩwaga gũtaũka Ngai witũ ũkĩkĩrĩre nĩ gũthira gũthira nĩ tondũ no ũrĩingĩra mũtego-inĩ tondũ mekũhũthĩra wa mbere ũrũgae rekei tũikarage twĩ very keen wokire na thayũ mũno agĩkwĩra dada Mwathani agocwo agĩkwĩra maũndũ marĩa akwĩrire ũkĩrũga roho ũcio agĩũka ũngĩ ũkĩũrũga rĩu egũkahananĩtie na ũngĩ na mũndũ mwaganu Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũhonokia Ngai witũ conspiracy yothe tũbangĩirwo nĩ tondũ hau na hau maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathitangire Nabothu rĩ Nabothu ahũrirwo na mahiga nginya agĩkua magĩtwara riboti kwĩ Jezebeli ndĩrenda wone tĩni nĩyacoka na thutha Jezebeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩtwaraga Nabothu ndarĩ ho ngurubu ĩrĩa ĩgĩcokeria Jezebeli ho nake Jezebeli akĩra agĩthiĩ atĩte nĩndona akĩwokĩra walking style akiugaga haleluya nĩ meni nĩkaingĩra mũtego-inĩ Mwathani Ngai witũ aheo goci akaga tũkĩhota kwĩmunyamunya nĩ tondũ nĩtũrahĩrĩire COVID Mwathani aheo goci rĩu maramainamĩrĩra ta Ngai nĩtũrarehire thĩna economy rĩu ti njega Ngai witũ aheo goci no Ngai witũ aratwĩra atĩrĩrĩ
gutira makania maundu maria mahaririirio kana tenire saitani arehete niguo tutuike ya gututunyukithania kirathimo giake ona ngoro no tugukua kana mbothu tugukua turugamite na uma ati tutigutiga Ngai witu wathingu Ibrahimu ithe witu mwathani anenehe tundikire tuge ta Nabothu ona kana ni gukua tunyitiriire rwimbo ruinagwo atiriri anabii maiguru metereire aira aria mekumiriria kumbura mwathani ta uria momiriirie riria marathaga mena maithori maingi na ruo rwa ngoro guria ni gugaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩagendi gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩagendi gũkũ thĩ Nabothu akiuga ndegũcenjania Nabothu agĩtua itua atĩ ona kana ndoragwo ndirĩ hĩndĩ ngũcenjania igai rĩa maithe maitũ ndirĩ hĩndĩ ngũcenjania ũthingu wa Ngai ndĩrenda tũndĩkĩrĩe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona kana nĩ gũkua tũgũkua tũnyitĩrĩire tũgũkua tũkiugaga atĩ Ngai witũ we nĩwe mũtũrũĩrĩri gũtiramakania conspiracy ya Saitani gũtiramakania hypocrisy ĩrĩa Saitani arahũthĩra nĩguo tuĩke wa gũtũnina nĩguo tuĩke wa gũtũthinĩkania rekei tũnyitĩrĩre tũtekũconoka tũkiugaga igai rĩrĩ nĩ ritũ igai rĩrĩ twaheirwo nĩ maithe maitũ igai rĩrĩ nĩrĩo twamũkĩrire ũhonokio witũ nĩ igai ritũ mwathani Ngai witũ aheo goci ũthingu witũ nĩ igai ritũ ũtheru witũ tũgũtũra tũrũgamĩte ũtheru thĩinĩ wa Ngai nĩtũike tũmbũrĩre Saitani nama nĩma nĩekũhũthĩra njĩra nyingĩ no kĩrathimo kĩrĩa gĩ gitũ rekei tũtige gwĩtĩkĩra gũcenjania na maũndũ ma gũthira andũ aingĩ nĩtũtahĩtwo ndĩ ũmwe wao Ngai witũ arotũteithia tũkaigwo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũnene na no Ngai witũ aingĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa Nabothu oragirwo ndenda gũthiĩ thiĩte mũno nĩ tondũ nĩ mũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kings chapter number 21 ndĩrathiĩ thiĩte rĩothe maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũnabii Elijah agĩtũmwo nĩ Ngai agĩtũmwo kwĩ mũthamaki Ahabu ndatũmirwo kwĩ Jezebeli ndatũmirwo kũrĩ athuri arĩa mehingire ndatũmirwo kũrĩ arĩa aganu mathitangire Nabothu na makĩmũhũra na mahiga agĩkua atũmirwo kwĩ Ahabu because he was the master planner wa ũhoro ũyũ Ngai witũ egũtũmana kwĩ master planner ũrĩa wambirie ũhoro ũyũ wa kũnina Victorious ũrĩa wĩharĩirie kana agĩthugunda maũndũ marĩa mathugundwo makũnina kanitha wa Victorious wa Pastor Matere tiniĩ nĩ kanitha wa Victorious wĩtagwo wa Victorious Ministries wĩ kũrĩa mwena wa Nderi kwa Pastor Peter Matere wa Declaration mwathani aheo goci ũrĩa wambirie gũtiramakania nĩ roho ũrĩkũ ũcio roho wa Ahabu nĩguo Ngai ekũndiru naguo nĩguo Ngai ekũmũtũmanĩra tiga kũmaka roho ũrĩa wa conspire wambĩrĩirie the master planner ya ũhoro ũcio waku thĩna ũrĩa ũrarĩ tondũ hena master planner Ngai witũ nĩwe master planner rĩu nĩwe aratũmanĩra mũthenya wa ũmũthĩ agĩthiĩ kwĩ Ahabu akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ harĩa thakame ya Nabothu yaitĩkĩire ona yaku ĩgacũnĩrwo nĩ magui handũ hau Ngai witũ arotũrĩhĩria kuma kwĩ master plan arotũmanĩra master plan ũyũ tũnyarĩrĩte mũtũrĩre witũ ũyũ wakuire kĩoneki gitũ ũyũ watũthondekire tũragwo ũyũ watũmire ciĩrĩgĩro citũ ũyũ watũmire tũtũre na thĩna ũyũ watũmire tume kũrĩ athuri aitũ
we watumire tumekuria tumia ito we watumire tuhigeza maduka maito na mawira maito we watuma broti sito cihorwo ni kangi we watukonire broti sito ake ya migunda ito Ngai witũ aromutumanira kiria giothe gitu kiareirwo ni itono na memenyi Ngai witũ arotũrĩhĩria nĩ tondũ wa kũrũgama ũthingu gũtiramakania kũrĩa mathire gũtiramakania magongona marĩa marutire ũndũ ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ thitango iria ciarũgamirio mbere yaku rĩ atĩ nĩguo butwo wĩra ũcio thire rĩ atĩ nĩguo mbia ciaku cithiĩ na citũre magoti-inĩ ũcirutaga cithiragĩra kũu rĩ atĩ nĩguo mũgũnda ũcio waku ũtũre cira-inĩ rĩ atĩ nĩguo tunyua indo iria warĩ nacio rĩ atĩ nĩguo mũtumia waku atũgũtige na ciana rĩ atĩ nĩguo mũthuri waku athiĩ kũndũ kũngĩ rĩ God atũmanĩre Ahabu roho wa Ahabu ũrotũmanĩrwo nĩ Ngai Ngai witũ arondirwo na roho wa Ahabu nĩ tondũ no warĩ master planner wa gũthira kwa Nabothu Ngai witũ akĩigua kĩrĩro gĩa thakame ya Nabothu tĩri-inĩ because he was very innocent ministry wambirie ĩgĩũka ĩgĩthira ĩkĩhukio wakire nyũmba cikĩrwo atĩ wakire na plan ĩrĩa ĩtarĩyo kana ũgĩakĩrwo na plan ĩrĩa ĩtarĩyo nĩ tondũ nĩ mbia waheanire warĩhire mbia innocent ũkĩruta thigino yaku nyũmba ĩgĩakwo ũrĩa gũtagĩrĩire ũtũraga na maithori ũragia no kandĩhĩria Ngai witũ arotũrĩhĩria kumanagia na arĩa matũninire thakame itũ ya gũthira thakame itũ ĩno ĩracaya ya ndwari na mĩrimũ ĩrokinyĩra Jehova Ngai matu-inĩ nĩguo atũrĩhĩrie na atũtũmanĩre atũme Elija oke auge matu-inĩ ũrĩa kũrauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtũraga njera ciana ciaku citũraga njera ingĩ cianyuire ndawa cia kũrebia thutha wa gũcithomithia na thigino nene mũno na thĩna mũnene mũno wa marũni rĩu citirĩ kĩrĩgĩrĩro ciahurunjirwo nĩ mũndũ na roho wa Jezebeli ũkĩrũgama makĩruta magongona nĩguo ciana icio ciaku citikanagũteithie Mwathani aheo goci Ngai witũ kĩrĩro gitũ kĩromũkinyĩra na arĩa mahũthĩkaga ta Nabothu matũraga meciragia ũrĩa mekũnina kana mekũnina andũ a diaspora kana mekũnina andũ a camp matũraga meciragia ũrĩa mekũhũthĩra tragedy ya kũmakoni andũ ciana ici citũ tũkainũka tũtarĩ kĩndũ because we are targeted diaspora people tũtangetetwo ũguo tũmũrĩkĩtwo ũguo nĩ roho wa Ahabu tũtikainũkia mataha ta Samidi agĩtwĩra atĩ arahoire tũkainũkia mataha Ngai witũ arotũteithia tũkainũka mataha nĩ tondũ tũriganagĩrwo nginya nĩ ciana citũ iria tũciarĩire nĩguo tũrũgame na ministry citarĩ kuo ghost ministry citakoragwo kuo ci andũ marenda gwĩtongia mathiage na V8 ũtũrĩ ũhataga cioro cia mamu kwa Mwarabu na ũratũma ciothe ũkĩmanengagĩra ghost ministry na hĩndĩ ĩrĩa wamũhitaji ndangĩkuonekera nginya iruga-inĩ rĩaku aragũbatara we ũmũrĩhe hĩndĩ ĩyo nĩwe ũtũmagĩra tithe na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũthũkũmaga akwĩra njĩkĩria ga credit Psychotrix ũgacoka nginya Psychotrix ndũkamuona ũrĩ mũhũragĩra thimũ agakwĩra ndikũĩ agakwĩra ndĩ busy atĩ wĩko Siko ndacokire kinya mũhutia kwendaga gũkuona ndungata Siko ndũkũmuona Ngai witũ arotũiguĩra tha na hĩndĩ ĩrĩa warĩ Dubai atũraga kũhũragĩra thimũ Ngai Siko nowe Siko witũ anga ciathire Ngai witũ arotũiguĩra tha Ngai witũ arorwa na roho wa Ahabu ndangĩkuonera nginya thaa cia kũhoya nawe na nĩ akuonagĩra mathaa maya mũtinde mũkĩaria nake thimũ-inĩ Ngai witũ arotũiguĩra tha Ngai witũ arotũma Elija agatũmanĩra Elija athiĩ akarĩria roho ũcio wa Ahabu atĩ tũtũraga tũhoyaga Ngai ũtukũ na mũthenya tũtikomaga
ugikomagwo ni mwarabu ugikomaga furo-ini andu matimenyaga muturire uria tuturaga tutikomaga tuturaga furo-ini uturaga urumaguo na niguo wirutaniirie nginya umagwo irio riaga matigio ta ngui na mundu nake no kwirutaniria akahingura kioski yake atoria gukonaga ngai witu arotwiguira tha ne tondu ro habu turoreti uguo andu diaspora marenda gwitanio na ithue ukariganirwo atiriri kai kumariri kagutari na iretu athaka kagutari na anake athaka kagutari na andu mena indo one tondu ni roho wa habu urendwo kainũka ũtarĩ kĩndũ mũgũnda waku wa mĩthabibũ ũrĩa wathire gũcarĩria ciana ciaku cigũtũra ngomboro cigũtũra cihũragwo ngui ĩkaunwo kũgũrũ kana ngũkũ ĩkagũthwo na nĩ mwana waku ũragũthwo hĩndĩ ũratwarire mĩaka 5 Saudi Arabia ũratwarire mĩaka 10 America ũthũkũmaga ndora no wainũka mũciĩ gũtirĩ kaburoti ũkagũra nĩ tondũ narĩa watũmĩra mbia nginya nĩ andũ anyu nĩ roho wa Ahabu matũraga kwa rogi nĩguo matũmagĩre ciothe na wakinya mũciĩ ũkaingatwo ũkoria atĩrĩrĩ nĩ gũkua ngũkua ũgakua kana mbũthu akamĩri tũkĩrĩro gitũ cia ciana iria innocent kana mbũthu ĩrokinyĩra Jehova Ngai ĩrokinyĩra Jehova Ngai ĩrokinyĩra Jehova Ngai andũ aitũ nĩ mũrĩrĩte thakame ya itũ nĩ ĩrarĩra Jehova Ngai tabu mabũrũri ma mogeni-inĩ nĩ tondũ nĩ twahĩngĩcirwo gũkũ gũtingĩoneka andũ to gũtitunyanagwo twambie kwandĩka haha tĩtiru namba muone mũgĩteng'erania na ngiuga credit yakwa nĩ yathira njoke ndĩmwĩre nĩ mũrĩ arogi no mũtikwenda kũigua wega wa Ngai kiugo kĩaheo kĩa ũthingu mũtigũkĩenda mwĩrwo mũtigane na waganu mũtige kwĩhoka andũ acio ambia ũthuthurie roho ũcio nĩ roho ũrĩkũ ndũgakorwo nĩ roho wa Ahabu wa kũiguĩra tha ini Ahabu arathiĩ ona ndekũrĩa na ndekũnyua nĩ ũrĩa ena kĩeha ũgate kai credit nĩ yathira rũciũ tũtikona na ndirĩ na wifi yakwa nĩ yatinio ũyũ ũgakĩmwĩra ndungata na tondũ nĩ ekũheaga ciugo njega cia gũkũmĩrĩa kura nowe Frecia Mwaũra nowe nyĩmbo ciaku ciraina ona nĩ kiugo rĩ mũrokũrwo nyathimĩte akũrehe kondi he master CD heana master CD Frecia Mwaũra ũkainĩra ũkauga nĩ wainaga mũndũ ndaiguaga akiuga atĩ CD cithiaga cigathikwo na kũrĩa Mĩrũ tondũ nĩkuo kwĩna ũgĩ ũrĩa mũũru roho wa Jezebel worogi cigathikwo master yaku ndũgathimũra mathiaga magacithika na kũrĩa kwĩragwo nĩ kĩyagwo gĩthurano kũu nĩkuo kwĩrogio ũrĩa mũingĩ master ĩgathikwo mbica yaku ĩgathikwo cikũ ũgũgĩtwara ciothe waga gũgĩkĩra ũhoro wa kĩrĩa wa gũtunywo nĩ Ahabu rĩ Ahabu agũikĩria Jezebeli nake agathiĩ kwa Saitani nĩ mũrogi ũcio agathiĩ na kũrĩa gwĩtagwo kĩũ gwĩtagwo atĩa na kũrĩa Mĩrũ kũrĩa ithurano cituĩkaga kura cia mũico citaragĩrwo kũu atĩ nĩkuo kwĩrogio ũrĩa mwega ona wa Kitui no athirire angĩ matũraga mathiĩte kũrĩa ngata matũraga tũnyũmba-inĩ makĩrugagwo na nyũngũ nĩguo thire kana ũgaikĩrio mũrimũ ũtagathira wathũkũma mbia ciaku ũkanyua karũa cancer karuta wa Jezebeli atĩ tondũ Ahabu nĩ igua kĩeha kauga na niĩ nĩ niĩ araregire kwenda nĩ niĩ araregire gũtũmĩra icio itikamũteithia agathiĩ kwĩ Jezebeli akamwĩra nĩ ndĩrenda kĩrathimo gĩa cicatrix na tondũ nĩ kararegire kagũthe na mũrimũ iciko gagĩthũkũma kĩrĩa gĩothe ũrathũkũmĩte ũkaroria ndawa-inĩ kĩrĩa gĩothe ũrathũkũmĩte anga kĩĩ gĩaku nĩ gĩatunyanwo ũgathiĩ cira-inĩ kĩrĩa gĩothe ũrathũkũmĩte anga ũkarorerio kũ kwanyu ndauga Elifazi Mwĩtiti agũtheka
Tharaka Nithi psychotrix boputiko ndurita bari fasi mu tondene kai muito kwanyuna kai na mutena muri tegia ndonyeki muthani aheo goci kou nikuo akauga roho wa Jezebeli akauga no besi korenda gai karakoregirai horera katigathie na mundu ungi kugesire tetero ningi no ange kuhika ukanyitwo ni kiundu kiundu kia kumenwo rejection igaikirio rejection aromi ari othe marari no inbox ari othe marakwira nginya orahandika ku ni uyu kana ni uyu othe magiukire roho wa Ahabu othe magiukire gucaria magucaria niguo githakarire ukiragwo nowe ugekwo hiri Ahabu Nabothu ahirwo giti kia haria mbere akiuga egwo giti kia unene muno ukinya ukarigagwo riu nu ni Kamau ni Mũkũri ni Bishop ni Apostle ino ria makingehire inbox ni yaku nginya urari riu ngahikira ukaguruka ukauga ni kino Kenya riu nie kaike no reke ngoro gikinya airport my friend utajua haujui ni roho wa Ahabu akuniguithia keho ate ndekuria na ndekunywa niguo ukike atia niguo akeneo mugunda wa meta people uyu gaitiga wira kwa mwarafu ugete no wagia na husband njega muno no karugaruga muno na hakuna ndeti ya mbere ndio gatuma mbere kuruta ciake hatatoa ekuruta ciake akwira ndumirai gakibuku mukawa renda tugagithii uriku ati muthie mukawa akobora hau ageka ona mukawa ndagakombora muthuri wene akiri muthuri wene mundu wakwa akiri muthuri wene na makora conspiracy makoria na muka Ahabu mabangire na Jezebeli tigai guthaka that is the business that is going on Julia ndemwire mabangaga na tumia ao kaga we ndutire ndogo acha tukure huyu mtu wa America I was in that conspiracy mutumia kamwira nie ndire waku ndatanya turehera irio waina tutagire irio metha-ini achataga na andu milioni ona nengatiria atumia mucii mutumia kirwe gicagi gikarage Nairobi ndatanya tutumagire kirio kwenda makagura broti ndagaka ndakihura thimu rihuragirwo na video call no hindo ni nyumba ina mutumia na ciana tutige kuhikizwo ni roho wa Jezebeli Ahabu niwe wokana weheananitie agatiga gutwika Jezebeli agatiga gutiga Ahabu agatiga Jezebeli ndeuka Jezebeli egoke Ahabu na athuri angi ahonoku egokana kiremba egokana na kiugo egokehananitie ta mundu muhoreru muno muhonoku ukari mutumia nie mutumia kwa ni akuire ni mutumia kwa ni twatiganire ona akuire indo ciothe akuire indo ciothe agithie ni nowe njetereire ukari mwathani na hindi arakorera thimu nginya video call nona gukota kuri andu nona gukota kuri atumia na tamuhikara kwira mwanake darling baby nona gukota kuri athuri ni muthuri wa kukonja kire mataro akererithagia Ahabu akirira akiuga ndekuri irio ati tondu ni gucenjanirio mugunda wa ahande mboga mugunda wa mithabibu akegwithia kia ona muthuri wakwa ndigire onahurire mbara yari nene muno ukaheo karugano roho wa Ahabu kwi thiini wa Jezebeli na mabangite na murume bethie na kou na nie thie na guku tucemanie tumakonia kwanja andu a diaspora woi twitwara tuteithie tondu ni ranyiro ni gutunina tugukua maui mwathani tugukua kana Nabothu nariko Nabothu ni igwire amenya andu ane tikunda marenda gwika aheo gitiko nene niki no igwa Jezebeli ndegukorwo ati ni arumite Ngai riu gikinya airport nawe wiciritie ati wathie kwa engage kahiki umete gukore umete America umete UK wathie no na muhiki nyarari utarari na mutumia muhiki nginya aratumagira bia ni uria na mathina muingĩ muno na ciana uyu Ngai ugakora marui urakora mutumia ni mteja methi muigana
macenjanagia thimu gutone biacara ya online ni kama alipata potea uria twahuragirwo kandi town kandi cio no cituire ati no bacenjanagia uguo mundu akaigirira mbia ukerwa atiriri ni queen haina nikifanya hivi nikanahe mundu adoria school fees ciathiragirwo na mokaida school fees ndatire marathi kuriha cukuru na Januari ndandu marathi kugura kiria ati ukifanya hivi nikani na tondu mena mundu mekundete igana akaigirira ndioi ukona uhakika sika akaneo mbia akongererwo nawe ukerwo ikivenda hivi kienda hivi ukaigirira inakorwo tio ukerwo mama simepotea niguo karaka kau karathakwo na Mbuthu na Jezebeli mathathaka karata kau na matirathaka kundu kungi ti andu angi ni itura rimwe ria Jezebeli ukarigwo atiriri kae Kenya gutari na atumia thaka kae Kenya gutari na arumi arungaro mangeiguira mundu uyu tha kae witwaro tuiguira tha kae witwa turirikane tondu ndiramenya haha hena victim mena testimony mahenirio uguo karata gapata potea makiuma kwa rafu wecoka Kenya ni ndiratumagira muthuri wakwa mbia athie akandaciria muthuri no akuracagiria kana niwe wiracagiria iko difference mundu ati mutumire mbia athie agakuraciria tuhingetwo maitho atia ati ndumirai ugiukinya muciiri ndikorwo ndaracia kwanyu no guthie tugathie thie ngauge kwanyu na ni tondu nini ngakorwo ndi muthuri kinye ngagitwara mburi oi ukamuona kura we ni ndi mutumia wene na agakublock urogeria kuga mbu urogeria gwika atia urogeria kuga ni ucangite kuraya ma ni ukuhitha riu ni ukwirira riu ukageria kwirira na ndio thakame ni itikire ngai witwaro turihiria acia mana twika maundu mau kana ria mekite ndu itu maundu mau ngai witwaro marihiria kiro kiria mundu uyu depression ni kamunyita tondu rimwe maranyitwo ni depression ngai witwa aratuma manyitwo ni depression hiyo thakame haria ya habu ya na Mbuthu itikire no ya habu ya twikire guitikira macoka makerira mandiko makiuga mararikia makauga atiriri ni muguthoma ati ya habu igicoka agithia akirira Ngai akinyihia akihera mehia ningi Ngai akigwa andu magacoka makerira no magacoka magikwa giko kiria magacoka online magetha target ingi magatarget kindu kingi mubango wothe wa habu Ngai aroharagania rekei tuge amen mubango uria habu roho uria wa habu uragubangira maundu ma gukunyarira kana uria we in the process ya gukuhingisa Ngai witu aroharagania in the name of Jesus twaharagania mibango yothe ya habu na riko Peter matere haha atutupanye declaration tondu yo ni area yake roho wothe wa habu urenda kundikiria rucini no tuko muthenya wa umuthi Ngai witu aroharagania ndugatunyite thiini wa ritwa ria Jesu na gikorwo hena roho ucio rathie na mbere Ngai witu arotuhingura maitho Ngai witu arotuthetheria Ngai witu aroraga Ahabu mbere ya turagite thiini wa ritwa ria Jesu roho wothe wa Jezebeli uria wikirite kirore niguo ninwo we kira guku gwitu no kwa migunda miega nino ni nyona migunda iria miega ndumira mbia ngugurire tukonetwo muno ndi umwe wao Ngai witu arotuiguta roho ucio Ngai witu aroturihiria thiini wa ritwa ria Jesu roho uyu waugire ndugathie na mbere ugutura uthiurukaga handu hamwe takihuruta ugacoka ugikio riko Ngai witu arothura Ngai witu arotuma wage gukinyanira na ithuĩ no nginya tũrũgame na kana tũrũgame na ca na Mbuthu akiuga na kana nĩ ngũkua ndingĩtĩkĩra gũcenjania igai rĩa maithe maitũ tũroaga gũcenjanĩria tũthĩke tũtige gũcenjania ũthingu witũ na maũndũ ma tũhũ tondũ ũthingu witũ nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ andũ acio marathugunda ũru
acio mathiete gũthitanga nao Ngai witũ ndakamatige roho ũcio wa gũthitangĩra maheni ũcio wa gũthũkĩria rĩtwa kauga gũtirĩ mũmaraya ta Victoria online yothe yatuĩkire arũme othe nĩ akahunjia roho wa maheni wa gũthitangĩra maheni Ngai witũ arotũrĩhĩria nĩ tondũ gũtirĩ thiri yothe ĩhithĩkaga Ngai rĩrĩa magũthũkĩirie rĩtwa Felicia Mwaũra Tembia andũ arĩa magũthũkĩirie rĩtwa na ndeto cia maheni na ndundu ciothe cia maheni nĩguo makũnini ũhoro na mahiga Ngai witũ ndagatiga roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ acio maugaga mbia ciaku nĩ gũtunyana watunyanire atĩ mũgũnda waku ndwarĩ na kaitũ atĩ warĩ wene nĩguo tunywo nĩguo thire ũninwo ũira ũcio andũ arĩa manaruta ũira wa maheni Ngai witũ aromanina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ arotũhereria maroho mau na aya mokaga mehananĩtie na Ngai tondũ hahe andũ moka na Ngai mahenania na Ngai maratũkoni na Ngai mehumbĩte nguo cia Ngai no thĩinĩ nĩ njũĩ ndĩani maracaria ũrĩa megũkũnina maroka makahunjia ciugo igĩrĩ ithatũ nĩguo ũtuĩke wa kũingĩra box makwĩra ũrute igongona makwĩra ũheane gĩcunjĩ nĩguo mahoya mongererwo kacumbarĩ kana mongererwo flavor ĩrĩkũ ya Royco kana ya kĩrĩa ya haria kana nĩ siri nĩguo erũre mahoya makinyangĩre Ngai erũĩrwo maitho marakwĩra no nginya ũrute igongona nĩguo ũhakanĩrĩrwo arĩkĩ ũrahakanĩrĩrwo maya werwo ũthiĩ ũkendie ng'ombe rĩ atĩ nĩguo mũthuri waku ahoerwo acoke rĩ maya makĩrwo atĩrĩrĩ mahoya atĩ rĩu no nginya ũkĩrute igongona yakiuga igongona ti rĩũru niĩ ndirauga kũruta igongona ti rĩũru no watuĩka atĩ ndũkũhoerwo rĩ na ndũngĩgĩtungatĩrwo siku 3 rĩ kinya ũkĩrute mbũri na ndũrĩ rĩ na mbũri iria cirakĩrwo cirutwo rĩ gũtirĩ mbũri ĩrathio atĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩrerwo kĩrutwo ũramuona rũciũ online ũkarigwo na nĩ ndamũrutĩrire kana ithuĩ ma nĩ tũhingagwo maitho-ĩ mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ taruta mbũri kĩrĩa igongona rũciũ nĩ ngathiĩ kĩrĩma-inĩ ngathiĩ thikũ 7 no rũciũ online nĩ ũramũrutĩire 100 kana ndĩrakũona kũrĩa ũrarutire 100 we ũrerwo ũrute 100 we ona ũraruta na ndwĩrwo nĩ cia development ĩno kama mũndũ ũyũ kĩagĩkwĩra nĩ cia development mũndũ wakwa no ici cia mahoya gũtũra wĩra gwati kwanyu nĩ warogirwo nĩkĩo ũtangĩtherema rĩ Ngai arĩ mũkĩigua ũyũ karathimo arĩa mona akũrogwo kao matarĩ aroge tondũ nĩ athĩni gũtũkĩra aya mehananĩtie na Ngai maroka mekĩrĩte Ngai tondũ haha hena andũ marĩ athingu merwo mehinge kũrĩa irio maugĩte na mbũthu atĩ nĩ arumĩte mũthamaki na akaruma Ngai maiganĩrwo nĩ Ngai waria mũtikariganĩrwo atĩ nĩ Ngai waria na andũ aganu moke nĩguo mamũhũre na mahiga maroka mena kanju akaroga na igũrũ akauga nation akauga Jehova amesema makaria na mesiaraini makauga birika rĩ gwatuĩka birika yũke na tothi na yũke na kĩnyarĩ kĩrĩa kĩnene ndungata cia Ngai cinyue cai nĩ roho wa nda ciao matongoretie na makauga thus says the Lord mesiaraini tafuta makauga Jehova birika amesema ikuje na chai ya nyarege na tothi bofuro amen ũcio gatafuta we mutumia no nĩ aria auga atĩrĩrĩ cai ũgĩũke na birika na gĩkombe kĩrĩa kĩnene kĩa nyarĩgĩ na ũkorwo na gacukari kega nĩ ũndũ wa energy wĩkĩrwo gacukari na mũgate ũhakwo thiagĩ wa bofuro mwega mũhate wega na ũkomithio ũgatũcwo mutumia aiteng'era riko ndungata nĩ cioka na Ngai akĩarĩria gwakwa marehagĩra nda ciao atuma mandĩko matwĩraga tĩ matukũ mau ma kũrigĩrĩria andũ nĩ magakorwo mendete na endi mbia
makahangira ndaida ciao matire na fatala mwana wa kawaida kana matire na fatala ciana cia kuganda cikabuke cirothi cikuanire na kuu cirothi matuine cigakuira na kuu okorwo nĩ gwaku matuine ũramũhunjĩria ũhoro wa ũthingu marabatara kĩrĩa menakĩo matigakũria atĩrĩrĩ gĩkande cikĩmbuthĩ tondũ wĩ kũu gũkoragwo rĩ na nĩ ũndũ magira gĩcunjĩ rĩ ciana ciaku cikoragwo ku ĩ mũndũ ũragĩkwenda ĩ Patrick Itotia ĩ mũndũ wĩna bata nawe ndungata ucio takwĩrogia ciana ciaku JB cihana atĩa rĩ na nĩ oka nĩ ambia kũrũga akiugaga wĩ mũroge akiugaga ndũmĩra guohoranie na maroho kamaroho rathi kuohorania na moko aikwenda gũthiĩ kwanyu mũciĩ athi akagĩra maroho mau arĩa marĩ egwĩtĩkĩra kũruta iwe igongona no atinde kwĩra ng'ano cia maheni pĩrĩpĩrĩ citarathira ndiramokĩrĩra mũtikangue ũru no nĩ Ngai ũratũra gũtwĩra atĩrĩ tũhingũke maitho tũgũkua kaba tũkwĩta na mbothu Ngai witũ agatũrĩhĩria no na ithuĩ no nginya tũmenye tũkugaga cata na mbothu we have to stand firm ũyũ mũndũ reke tũhingũkage meciria tũrĩa Ngai atũhingũre meciria ukamaroho maya maratwĩra ĩrĩ ũtũiga harĩa ha ũnene ũkwambararia ũguo ta thahabu ĩta gĩcũhĩ ta glitters cikaharaganio cikambarario ũkahuhĩrĩrio ũguo ũkacaina andũ meciria no gũcaina reke ngĩmwĩre mũndũ ũcio ũtarenda gũthiĩ gwaku rĩ nũ ũcio ũtarenda kwamba kũruta thogora akwĩra JB niĩ ndĩrathire kwanyu he address cia kwanyu na ndikwenda kĩndũ ĩ mũndũ ũyũ wĩna bata nawe biũ na aretĩkia nĩ ndungata na tondũ Ngai nĩ niwe ũndũmĩte nĩtũragwo tũheane bũrĩ ngũgũtungata nĩ tondũ ndatũmwo nĩ Ngai ndathi kwanyu roho ũcio wĩ kwanyu he address nyambe thiĩ na gwĩkĩra video na mamu wanyu arute wĩira na ciana ciaku ciuge nĩma kwĩ mũndũ ũrokire gũkũ na arahoya na ithuĩ na arĩ korwo no marute ũcio no tũrahingwo maitho nĩ mũndũ ndakũragia mamu wanyu ahana atĩa mũndũ akũragio na kwanyu nĩko na nĩwe ũratũmĩra mbia ciaku ciothe akũgũrĩre broti Ngai atĩ kaba tũgĩtũmĩre ciana citũ cigagĩtũtunya ti kaba tũgagĩtũmĩra ciana citũ cigagĩtũtunya na tũrorĩra arĩa ega arĩa mangĩteithia mĩtũrĩre itũ tũgathiĩ gũtũtunya mũndũ ũgũtũra mũtũmagĩra mbia ciaku atĩ nĩ igongona ũraruta ateka nĩ kũgũkũrĩra ateka nĩ warogirwo anga nĩ kĩ na ndarĩ na bata nawe ndakũragia ciana cihana atĩa na ndakũragia ngakĩ kĩhana atĩa no gũtũra tũrakwĩraga toma credit ĩgathira gũkauga kĩhunjio kĩu kiuma kĩega na nyuma na ndũmĩrĩri ya mũndũ no credit nĩ yathira credit nĩ yathira kauga oi kiugo kĩu kiuma gĩakwa na nyuĩ mũkamũkana hĩndĩ ĩmwe makiri magana hiyo sisi gakorwo ci 365 magana matano no wa Victorious kũrĩa mũcokerere Ngai mũrire Ngai mũtige gũtunywo gũtingĩgĩa na views ona 10 nĩ kũng'ang'ana gũtheri kũrĩa mũtaretio sadaka credit citikiraga mwathani aheo goci rekei twĩre Ngai atũhingũre maitho tũkũrane roho wa Ahabu no gũka wĩhithanĩtie twagũkũrana tũgacoka twakũrana roho wa Jezebeli na tũkũrane roho wa athuri aya marĩ athingu na aya marĩ aganu tondũ kĩhumo kĩrĩa kĩrecirio mũbango wothe wa Ahabu nĩ wa gũtũraga tũthire tũtikainũkia mataha na nĩ tũraina rwĩmbo rũrĩa ruoria rwa Samidia tũrahoya Ngai tũkiuma gũkũ mabũrũri ma diaspora tũkainũkia mataha nĩ mataha marĩkũ ũkũinũkia aikorwo tũraga ũrutagĩra online ũtũraga ũhengecagwo atĩ nawe na hĩndĩ ĩyo mũndũ arandĩka status ikaraikwo nĩ andũ 500 no othe maramwĩta baby na sweetheart nawe no ũreingĩria hau Ngai witũ ndatũiguire tha kaĩ twarogirwo na mũtũrogia gĩkuo roho wa Jezebeli wagĩtũrithĩrũkia andũ online tũthireire online na tũtirenda andũ arĩa maroka na ũma tũrenda kũnyitithania na andũ acio maheni gĩkĩ rĩu gĩgũthiĩ mũno mũndũ ngĩragwo nĩ ndĩkĩmahũraga na ngagũthithanio na ngari nĩguo ngĩehere online bioski ya Steam kujiamini ĩhingwo nĩguo andũ mathiĩ na mbere na gũkonwo tũtigũkira maandĩko marauga thĩinĩ wa Facebook na Isaia 62 akĩnĩ tondũ wa Jerusalemu ndigakira
na tondu wa Jerusalem wa Zayuni ndigatumia kanua onginya hindi ria kuhinyiririo kwao ugakinya muthia ndiri hindi gutiga kwanirira atimkujia mi gutiri to gutiga kwanirira bibios kisihingo andu ni matige kuhuthira ritwa ria Jehova Ngai kunyarira andu aria angi thiini wa ritwa ria Jesu ni matige Ngai witu aromatuma matige tondu iherithania riao ona ngoro ni megutwara B8 ikarugama bara uguo hindi iria kiriro giaku gikakinyira Ngai kuhinyiririo gwaku gikinya muthia Ngai witu auga atiriri Elija atumirwo kwi Ahabu akirwo tondu niwe wari master planner ya uhoro uyu wothe ndio na bata na mundu ungi taru guku kugitua kwamburwo Ngai arakare ni timu kujiamini aguthaga mundu ungi apagiriria na Victorious tondu wari master planner na tonekiga timu kujiamini ari ndia magioka uguo na pastor Lea acio angi mokaga kanjuhirira no kugitua kuguthanwo guku tungihia mundu uguthe wa mbere ni nie tondu nie master planner wa timu kujiamini Angiko no wari master plan ukihuthira mundu ungi ukiruta ndumiriri cia maheni ukimwira uria kuhoya na arathe na mundu agitumirwo mahoya na matuma mahoya makauga atiriri na tathikiriria ni urathio meirwo kaiga hiarinisha hitari direta kuni pasikari kaiga choka raugire atiriri no nginya unengere 600 ndungata ya Ngai ingirute kiria akagathie na mbere kuga nina Jehova ribasi icio ni intercessor ciakwa maraugire Jehova araugire atiriri hindu ni rumotaraigua ukaigua ni tauraga thiomi icio itaratauka atiri thiomi cia gupangwo Jezebeli no wabangire uria ekuthitangwo egukonspai ati ni aruma Ngai andu mathiomire acio angi magitaura gwatuika ni arumite Ngai makaruga muthamaki he andu matumaga mahoya uguo makerwo ucio ni intercessor ciakwa tondu ndiragutungatire tondu ni arugire roho wa Ahabu ugatumirwo taru ni ndamire mutigacoka kundamira aikorwo Ngai ni arenda kwaria ni anjaririe nie ona ni no ahuthie ndina matu na ndina roho na ni njuritwo na roho Jehova alineta nindari bazelia nikiri akanera ona no ndimuhingurire me haha sigatererekio sigatuika timu kujiamini ribisho ati niguthira dineta nabatara kuruta igoko ukoria kuruta igokona atia riu tondu no arugire roho wa Ahabu ukareherwo roho wa Jezebeli matumago magatumirwo ugathiomerwo ukerwo ni urumete Ngai no karuma muthamaki mundu ucio abatie ni korwo na mahiga akue timu kujiamini ibatie ni kuhingwo ndariganira ni tondu kwina mbora na andu ni maremeire Ngai ukarigwo hindi urerwo 500 ukarigwo atiriri 500 ni ndi Victorious ri niki kiana ndaia kanu ndaruma warega gwika uguo ri wathiukiragwo we niwe mukawarumia the online na pastor mothe ma online yaku kinya andu othe mukagwa timutamiria rumecania ukerwo nginya wi lesbian etetwo nginya lesbian ngera Ngai mwathani hutio the nginya atumia makoragwo mere tondu no aruga roho wa Jezebeli na no aruga roho wa Ahabu ugetherwo kirimi kia maheni ukaigererwo kigenyo ukaigua mano mawoka online ni wakua ugacoka ukeyumia ukera niwe Ngai agakwira niwe ndaheire koneki uria mwere ukirekie ugahe ni gukirekia ni ndingihota maundu maya tondu conspiracy ni ukire waigererwo igenyo utangi utari weciria muturire waku kinya we ukeyuragia ukeita kamucemania ukoria Jesus areke giki ndekire ni nyoka kareke ni ndi Victorious ndekire terebere ndio gari na Erikai ugathiomerwo icio ukoria kariu ukaigererwo igenyo ati ona niwe kandu ona riu nduhoyaga Ngai ona kaweka niwe una roho ria wa mara muingi uhoraga umara online aka niwe Ngai roho gagukirira ugaguthitanga niguo horwo na mahiga andu maigua nimegukagwa timu kujiamini ugathie gukianagira ngurubu ciothe
Victoria ucio uria muru na uria mwaganu ona andu akene mamwe ciathire cikurukire ukaigerwo igenyo no atiriri thakame ya Tim Kujiamini haria gaitikira yakunwa gaitikira ene wari twara Jesu Kristo thakame ya Victoria cigiko Victoria cigatiga kuriha mitambo ni tondu wa kumuhorithania na roho wa conspiracy na roho wa maheni niguo here online atia gucoka kwaria horo wa kumuonera mitugo ria muraruta inyui Ngai witũ roho ũrĩa wa Victoria ciarĩa ũgathiĩra na waku no ho ũgacaĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndira compromise I'm not tote Ngai nda compromise hĩndĩ ĩrĩa Danieli acukanĩirwo kwĩ mũthamaki andũ arĩa mamũcukanĩrĩire nĩo marĩirwo nĩ mĩrũthi Ngai witũ akĩhonokia Danieli arĩa macukanĩrĩire Shadraka, Meshaki na Abedinego acio nĩo mathire mwaki-inĩ ndungata cia Ngai citiahĩire angĩkorwo nĩ tũkũrũgama na ũthingu gũtirĩ ũndũ ũtanganja ona kana nĩ tũgũikio thĩna-inĩ na hatĩka-inĩ ona kana mĩtambo nĩ ĩgũcambio ona kana Victoria nĩ egũcenjerio rĩtwa nĩ egũthũkĩrio rĩtwa ona kana Reverend nĩ egũthũkĩrio rĩtwa akoragwo nĩwe mwene ahiki othe kanitha ciothe mwathani aheo ũci gũtirĩ ũndũ ũtanganja nĩo mekũingĩra thĩna-inĩ ũcio marakũhoera we acio marauga nginya rũthũkĩra ciathĩ nyĩmbo ciaku citigũpiki angĩkorwo nĩ mwainaga ciaku harĩa cigathirĩra ciao nĩho cigathirĩra na ciaku no cikariũka nĩ tondũ nĩ ũkũrũgamia ũthingu gũtiramakania magongona marĩa megũkũrutĩra gũtiramakania igenyo iria ũkũigĩrĩrwo nĩguo ũtuĩke wa gũthira ndũkahinge kĩoneki kĩu kũhinga kanitha ũcio tiragũagũa Gladys ndũkatiganĩrie kĩoneki gĩaku Kĩmanire ndiatia gũtiganĩria kĩoneki gĩaku ndungata cia Ngai aroga mũthenya wa ũmũthĩ mũtikarekie mĩgũnda ĩyo ya mĩthabibũ mwĩnayo hĩndĩ ĩrĩa Hamani arathondekithirie gĩtama akũninithia Moridekai we nĩwe ũraninĩirwo gĩtama-inĩ kĩu Ngai witũ ekũreka maingĩre nĩ tondũ harĩa thakame ya Nabothu yaitĩkĩire noho ya mũndũ ũgwĩtwo Ahabu yatuĩkire gũitĩkĩra gũtiramakania kana nĩ mekwĩrira gũtiramakania kana nĩ megũcokerera Ngai no angĩkorwo mũndũ nĩ ahũthĩkire gũkũnina kana akĩnina kĩoneki gĩaku agĩtũma ngoro yaku ĩiname agĩtũma ngoro yaku ĩkaĩre Jehova agĩtũma ngoro yaku yũrie Ngai kĩũria atĩ nduonaga toro ũraraga wĩhũgĩte atĩ nduonaga toro ũraraga mbiro ciaku ikĩũgia na maithori ũraraga bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa accusation ũtekĩte nĩ tondũ wa gũthirikanio nĩ andũ nĩ roho wa Jezebeli wa gũkũigĩrĩra makigenyo Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ tio nĩo mekũingĩra thĩna-inĩ ũcio nĩ tondũ kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩire Ngai nĩ tondũ thakame itũ nĩ ĩkinyĩire Ngai we mĩtangĩko itũ nĩ ĩkinyĩire Ngai kĩoneki gitũ nĩ gĩkinyĩire Ngai harĩa kĩaninĩirwo Jehova Ngai arauga nĩ egũka gũtũrĩhĩria nĩ tondũ we ti mũrĩa ng'ũrũ na nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ we nĩ mũthingu rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩheo ũgooci ũcio Ngai nowe tũgũtungatĩra acio magũtunyira indo ciaku Ngai arauga ciao nĩ cigũthira meroreire nĩguo mamenye kwĩ Ngai Ngai arauga nĩ ekũmanĩka nĩguo maninwo meroreire nĩguo ciana cia Isiraeli ciarirwo atĩ tho iria mũrona mũthĩ ũyũ mũtigaciona rĩngĩ nĩ tondũ ndĩracinina maitho-inĩ manyu tho ciao cianinirwo mameroreire witũ nĩ aroka gũtũrĩhĩria na tũrambarario meroreire turathiĩ na mbere meroreire kĩoneki gitũ kĩratherema meroreire mĩtũrĩre itũ ĩragacĩra meroreire ona matũhũrithania na road accident Ngai witũ aratũhonokia meroreire mecirĩtie nĩ twakua magakona nĩ twariũka rĩngĩ na riri mwerũ ona gũtirĩ thakame itũ ĩngĩitĩka kana tũgĩe na scratch nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ mũnene wa ita nĩ arũagĩrĩra andũ ake nĩguo no nginya twĩtĩkĩre gũikara ta Nabothu no nginya twĩtĩkĩre gũikara ta Danieli no nginya twĩtĩkĩre gũikara ta Shadraka, Meshaki na Abedinego tũtue itua rĩa gũtungatĩra Ngai na manaro tũtue itua rĩa kũrũgama na Ngai na gũtũũria ũthingu wa Jehova Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arauga Ngai wa mũrathime na mwĩke wega Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twauga wĩ mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Ngai wĩ mũnene wa ita mũthamaki wa thamaki wĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Jehova Rafa nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgwatĩra
Osha. We nĩwe bendera-itũ ya ũhotani. Wĩtagwo Ngai mũrũi mbara wa Ngai. We ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo mbara Mwathani. Twagũtĩĩa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ no kwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twauga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. We wiki nowe mũtheru na nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gũtũgĩra Mwathani. Ngai wa matu-inĩ atheru othe na ndũndũ yothe ya matu-inĩ araika 20 na thurĩra 24 marauga wĩ mũtheru. Nĩtwatĩĩa ũtheru waku Ngai, nĩtwatĩĩa ũnene waku Mwathani. Turauga nĩ wagĩrĩire Jehova, turauga wĩ mũnene Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe mũtũrũĩrĩri, nĩ thengio nĩwe mũtũhotanĩri, we nĩwe ũgũtũrĩhĩria mbara Ngai, we nĩwe ũgũtũteithũra iterenge-inĩ cia ategi Ngai. Mwathani we nĩwe ũkũguũria thiri ciothe iria tũhithĩtwo Mwathani. Jehova nĩwe wauga atĩ nĩwe ũgũka gũtũrĩhĩria. Rĩhĩria ciana ciaku ici Jehova citũrĩte mana maithori Mwathani, aya mena mĩtangĩko, aya mahinyĩrĩirio na aya matunyĩtwo, aya marorete gũtunywo magitĩre matigatunywo Mwathani, aya Jehova marutĩirwo wĩira wa maheni nĩguo matuĩke a gũthira na ngoro ciao cituĩke cia kũinama, aya mahũrĩtwo na mĩrimũ na maũndũ na iũndũ, aya mahũrĩtwo na wagi. Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩtuoka kũmarĩrĩra twĩ mbere yaku, tũrahoya kĩrĩro gitũ gĩgũkinyĩre wĩ matu-inĩ. Tũrĩhĩrie Jehova ũrĩa warĩhĩirie ndungata ciaku cia tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa matu-inĩ cũthĩrĩria, maroho nĩ maingĩ marahũkĩte Mwathani, especially online ĩno Mwathani. Ngai wa matu-inĩ magoka gũtũhĩngĩca, mehananĩtie na roho wa Ahabu Ngai, na mahĩndĩ ĩrĩa matuĩka a kũhotwo Jehova. Mwathani magoka mehananĩtie na roho wa Jezebeli, magoka mehananĩtie na roho wa kũruta wĩra wa maheni, magoka nĩguo matũnine na matũhukie Ngai. Jehova Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũroka kũrahũka Mwathani, na nĩ ũroka kwananga na kũnyaroria na kũnyararithia wĩra wothe wa Jezebeli, wĩra wothe wa Ahabu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya makarutĩire wĩra wa maheni, aya marathiĩ makiugaga ndeto cia mũhuhu citũkoniĩ. Jehova Ngai harũrũka Mwathani, ũtuĩke wa kũmakania, matumie tũnua Jehova, maconorithie tũmeroreire. Ngai wa matu-inĩ maconorithie kũrĩ tũmeroreire Mwathani. Jehova matunye indo iria matũtunyire Jehova Ngai, tũcokerie Mwathani, tũrĩhĩrie Ngai, rĩhĩria ciana cia ndigwa Mwathani, rĩhĩria atumia a ndigwa Mwathani Ngai, rĩhĩria Jehova Ngai athuri a ndigwa Ngai wa matu-inĩ, rĩhĩria Jehova aya a diaspora aya matunyĩtwo indo ciao Ngai na makahĩngĩcwo Mwathani. Jehova tuoka gũkwĩra marĩhĩrie Mwathani. Jehova maroho nĩ maingĩ marahũkĩte na nĩ mokĩte gũtũhĩngĩca Ngai. Baba tũhe ũũgĩ, tũteithie Jehova, twete ciothe ciegera Mwathani ti thahabu Ngai, ũrĩa twatũgerio ti kwendwo Mwathani, twendetwo nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio. Ngai wa matu-inĩ tũteithie gũtaũka atĩ Ngai maroho marĩa mothe mabangĩte gũka gũtũnyamaria, maroho marĩa mothe mabangĩte gũka gũtũnyarira Ngai, Jehova Ngai tũteithie kũmataũka Ngai, tũrũgame na huma na ũthingu waku nĩguo tuĩke wa gũtũrũĩrĩra Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ twagũtĩĩa. Tũraiga ithuĩ tũtigũthira, nĩ tũgũtũũra muoyo. Maũndũ marĩa mothe twĩkĩrĩirio matũragĩte na magatũnina Mwathani, ũtũhonokie kũrĩ mo mau mothe Jehova. Roho wa arĩa twĩkĩrĩirio wa gũtunywo Ngai, roho wa ndwari na mĩrimũ, roho wa wagi, roho wa kuma kũrĩa tũraruta mawĩra atĩ nĩguo tũcoke Kenya tũkahikio nĩ andũ marakũhenia. Jehova Ngai tũthengerie roho ũcio, tũcokererie rĩngĩ Ngai, nĩguo tũkainũkia mataha Mwathani, ũkareka tũinũkie mataha, no ndũkanareke mataha maitũ marĩo nĩ andũ matarĩ na tha na matarĩ na ũhoro witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mahĩngĩcĩtwo Ngai, Mwathani Jehova, tuĩka wa kũmakũũra mũtego-inĩ ũrĩa marĩ tha ici. He andũ me mĩtego-inĩ ihinda rĩrĩ, Jehova Ngai maiguithie ngoro ciao, guoria ũma Ngai, guoria ũma wa andũ aya maramahenia na mamahenetie Mwathani. Ũyũ ũrorete gũtũma mbia Ngai, ũyũ ũrorete gũka gũkonwo Ngai wa matu-inĩ mũhingũre maitho. Aya mahingũrĩte biacara cia online, aya mokĩte mate mũthuri na mũtumia, aya mokĩte mehumbĩte nguo cia ũhunjia na ndungata, na mokĩte kũnyarira andũ, mokĩte nĩ tondũ wendo wa mbua na wĩyendi wao na wa gũtunya arĩa innocent Ngai. Mwathani makanie biashara hizi zifunge, usifunge katika jina la Yesu. Twauga biashara hizi nĩ cikũhingwo, twauga biashara hizi nĩ cikũhingwo,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wa mũtwini reke mamenye atĩ Jehova Ngai nĩokĩte gũtwarahũra, nĩokĩte gũtũtetera, nĩokĩte gũtũrũĩrĩra na kũhonokia mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakwambararia nĩ tondũ wĩ mũnene wa ita. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Ngoro iria cinamĩte Mwathani na cirarigwo cigwĩka atĩa ũcio mũramũre Mwathani. Inamũra ngoro ici Ngai ndagũthaitha. Inamũra ngoro ici ndagũthaitha Mwathani. Inamũra ngoro ici ndagũthaitha. Hekĩra hinya ngoro ici ndagũthaitha Ngai. Kĩoneki gĩkĩ kĩrorete gũthira Ngai, kĩnyitĩrĩre gĩtikae gũthira Ngai ndagũthaitha. Andũ aya kũrĩa mathikĩtwo, magongona marĩa marutĩirwo nĩguo matigathereme Ngai, ũka Mwathani ũtuĩke wa kũmakũra Ngai, mahonokie tu ndagũthaitha. Aya marutĩire thimũ ciao magongona nĩguo rĩrĩa maria na andũ matingĩmataũka. Jehova Ngai, eheria mask ici ciothe mekĩrĩte nĩguo matuĩke wa kuonekana o nĩo a Mwathani. Tũteithie kũmataũka, tũhe discerning spirit twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩtwagũtĩĩa. Nĩtwagũtĩĩa Ngai na nĩtwagũcokeria ngatho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, gũtirĩ mũnene tawe. Ngoro citũ twacierekereria na kũrĩ we Ngai. Tũteithie gũtũũra ũthingu-inĩ waku na ũũma-inĩ waku Ngai. Tũteithie gũtũũra thĩinĩ waku nawe ũtũũre thĩinĩ witũ Mwathani. Twakũhoya ũtũũre ũtũhithĩtie ũhitho-inĩ waku kũrĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Mwathani ndũgatwĩrigũrĩra Jehova, nĩ tondũ watwĩrigũrĩra nĩtũkũremwo nĩ thũ na tũteremwo na tũtuĩke a kwanangwo. Jehova tũhithe, tũhingĩre Jehova, tũhe rũirigo rwa mwaki waku twagũthaitha. Tũhe roho waku mũtheru atũikaragie twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ tondũ wa ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ Ngai, nĩ tondũ wa ũtonga witũ na wĩra wa moko maitũ Mwathani. Jehova twaũrekereria na kũrĩ we tarĩ igongona Mwathani, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahitha indo citũ na kũrĩ we Mwathani kĩũngano-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ, nduthi na memenyi citingĩciona Ngai, nĩ twacitega na kũrĩ we. Wĩra wa moko maitũ twaũtega na kũrĩ we. Cioneki citũ na iheo iria ũtũhete cia gũtungatĩra Mwathani Ngai, twaciruta ta igongona, twacihitha igongona kĩa matu-inĩ. Mĩĩrĩ itũ twamĩruta ta igongona, ndũkareke nyarirwo nĩ thũ na mĩrimũ, nĩ thũ na mawaganu, nĩ thũ na kũhenio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamĩruta ta igongona, twamĩhitha kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ, twamĩhitha ũirigo-inĩ rwaku Jehova, kũrĩa ĩtangĩoneka nĩ thũ. Ngoro citũ twacitega na kũrĩ we ta igongona Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke ciname, ndũkanareke cihĩngĩcwo, ndũkanareke ciume thĩinĩ waku. Twakũnengera ngoro citũ ciamũkĩre Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩciĩ itũ Ngai twamĩnengera na kũrĩ we Mwathani, mĩhithe ũhitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigatige athuri arĩa twendete kana tũtige atumia arĩa twendete Ngai, nĩguo tũthiĩ tũkĩnyitithanie na andũ a gũka gũtũnyarirĩra mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ Ngai, arĩwe maciaro ma nda citũ Mwathani, Mwathani twacitega na kũrĩ we, twacihitha ũhitho-inĩ waku Ngai. Mwathani cigitĩre Ngai, nĩtwariganĩrwo nĩ ciana citũ nĩ tondũ wa kũhĩngĩcĩrwo online na andũ mokĩte mehananĩte na wendo wa maheni. Ngai wa matu-inĩ tũkĩdivert Jehova, Ngai wa matu-inĩ kũrĩa twahĩngĩcirwo na tũkĩdivertwo, tũcokie njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Tũririkane bamĩrĩ citũ, tũcige mbere Mwathani igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie Ngai gũcokerera ũthingu-inĩ waku ũrĩa watũheire tarĩ guo igai ritũ rĩrĩa twetĩkirie Ngai na tũgĩkumbũra your Lord and our Savior. Nĩtũdivertĩte nĩ tondũ wa ikeno cia thĩ Mwathani, tũcokie rĩngĩ twagũthaitha. Nĩtwahera, ĩtĩkĩra igongona ritũ rĩa kũhera Jehova, tũrekere no tũtue ciana ciaku rĩngĩ
totua ndwa kuwega kurenge totua ndigurenge totua ndwa hagerirurenge Ngai Mwathani kuria tukwiritie ngoro ni tondu ni tuorire njira-ini ciaku Mwathani tucokererie twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ndukana tutiganirie ndukanariganirwo ni ithuĩ Ngai twakuhe ihoya rĩrĩ mahinda-inĩ maya Ngai twenyihia twĩ mbere yaku Ngai twaguthaitha Jehova Ngai ndukanareke tume kũrĩ we Mwathani ndukanareke tume gwaku Ngai tũtũũrie gwaku tene na tene ndukanathingie roho waku mũtheru ehere thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa ciĩko citũ ndukanareke Ngai wa matu-inĩ tũteithie tũtikaiguithie roho waku mũtheru ũũru twaguthaitha Ngai twĩnyihĩtie Ngai tũrekere twĩguĩre tha Ngai iguĩra mĩtũrĩre itũ tha iguĩra wĩra wa moko maitũ tha twaguthaitha tũteithie arĩa tũmagaririe gũcaria ũmatho Ngai tũkainũkia matega tũkainũkia mataha Ngai oi tũkanareke tũcoke mabũrũri maitũ ũrĩa twaumire ndukanareke tũcoke twĩ mathandũkũ nĩ tondũ wa depression ndukanareke tũcoke tũrĩ arwaru ndukanareke tũcoke tũrĩ athĩni Ngai tũtũũraga tũtakomaga ũtukũ na mũthenya tũtũũraga tũrutaga wĩra ta ngombo Ngai wa matu-inĩ nĩũgatũkũũra ũkombo-inĩ ũyũ twokire kũruta no ndukanareke tũgacoka mabũrũri maitũ tũrĩ o ngombo Jehova twaguthaitha tugacoka gwitũ ta thamaki twĩna irathimo na twĩna matega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha nĩ tondũ Saitani nĩahoete rũtha roho wa Ahabu nĩwambararĩte ũyũ ũrareka wĩhĩtĩte no kauga tũgacoka gwitũ tũtarĩ ona kĩ ũyũ warahũkĩte nĩguo hũthĩre nginya andũ maretania na rĩtwa rĩaku matũnyarire matũnine matũhukie metĩagĩre thigino itũ matindaga toro metereire twarahũke nĩguo mathondeke magongona kana mathondeke studio na mathondeke ũhoro wa platform iria cigũtũnyarira na citũtunye matũraga matwĩtagia magetha maitũ matũraga maugaga tũma Ngai witũ gitĩra ũtonga witũ gitĩra wĩra wa moko maitũ Mwathani gitĩra mbia citũ Jehova gitĩra mĩtũrĩre itũ twagũthaitha nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩtũtunyĩtwo tũkaigania na nĩ thengio nĩ tondũ kĩrĩro gitũ nĩgũkinyĩire nĩ tondũ ndwaragia tũwĩ bũrũri wa nduma Ngai woka gũtwarĩria nĩ tondũ nĩwonete nĩtũtunyĩtwo kũigana nĩwonete nĩtũkonetwo kũigana Ngai ena ciugo cirarekererio cia gũtũhĩngĩca Mwathani na rĩrĩa twarega kũiganĩra ciugo-inĩ icio Ngai wa matu-inĩ tũgetwo marĩtwa tũgathũkĩrio marĩtwa maitũ tũkambia kwĩrwo nĩ ithuĩ maraya ma online tũkerwo nĩ ithuĩ tũrahoya Saitani na nĩ ithuĩ tũrahĩngĩca andũ online thitango iria ciothe cirũgamĩte igũrũ ritũ Ngai wa matu-inĩ atũthitangi ũkotue cira wa ma na wa kĩhoto nĩ tondũ we ndũhĩngĩcagwo we ndũhenagio Ngai Jehova ũkotũrũgamĩra mwena witũ ũtuĩke mũtuanĩri cira ndũkareke tume thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa discouragement tũrekie kĩoneki kĩrĩa watũheire Jehova ndũkareke tũrekie kĩoneki Ngai nĩ tondũ wa ciugo cia maheni iria ciarĩtie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai wa kĩrĩkanĩro ũkotũrĩhĩrie ndagũthaitha twacira wa ma na wa kĩhoto andũ marahũkĩte nĩguo matũhũrithanie maroka makamenya andũ nĩ arata magoka makahe ndeto cia mũrata wakwa njũru nĩguo tũhũrane meciria na tũtigane roho wothe wa kũhũrithania ũrĩa wĩ gũkũ
Ukotothekerie na nitwaugereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa kũmenithania, roho wa gũkanĩrĩra, roho wa njambanio, Mwathani, roho wa kwanagĩrĩria, Jehova Ngai, ũrothekana ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndagũtĩĩa Ngai, nĩndakwambararia nĩ tondũ nĩndĩramenya atĩ mathaithana maitũ ma mweri ũyũ wa kenda nĩmagũkinyĩire Ngai, na tũrĩa tũrĩ mweri wa kenda nĩguo mweri wa gũciara. Mwathani, nĩtũramenya nĩtũraribathwo rĩngĩ nĩ tondũ mathĩna marĩa tũrarĩ namo mweri wa ĩnana na mathĩna marĩa twarĩ namo mweri wa mũgwanja nginya Januari timo tũrĩ namo mahinda-inĩ maya, na timo tũkũrĩkia namo mwaka wa 2020. Nĩ tondũ tũkũrĩkia twĩna magetha, tũkũrĩkia twĩna mwana ũratheka, tũkũrĩkia twĩna mwana wa thĩku, tũkũrĩkia twĩna mwana watorania na wa irathimo Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũroheo goci, ũrotũgĩra Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene wa ita. Ndarathima ndungata ici ciaku Ngai, ici ciuma gũthikĩrĩria Ngai, arĩa maratuotera na magũtũthikĩrĩria tabarĩra ĩno na magoka gũthikĩrĩria, marathime no meke wega Ngai. Jehova, reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke tarĩ gĩacanwo Ngai, gĩkũhonokia andũ aingĩ, na gĩgũkũra andũ aingĩ ũkombo-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkũgarũrĩra andũ aingĩ mĩtũrĩre, na nĩguo mamenye kũrĩa morĩte, nĩguo tũgũcokerere. Ihoya rĩrĩa ũkũhoywo nĩ andũ aya arĩa mekuona mĩtũrĩre yao kũrĩa ĩrarorete, Jehova Ngai, wĩtĩkĩre kũrĩthikĩrĩria, rĩtuĩke ta igongona tũrĩa thakame ya Ahabu ya Nabothi yakũrĩrĩire tĩĩri-inĩ ũgĩtĩkĩra gũka kũmĩarĩrĩria, tũrĩa thakame ya Kaini ya Habili yakũrĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yoragirwo nĩ mũrũ wa nyina Kaini, ũgĩũka kũmĩrĩhĩria Mwathani. Ihoya rĩrĩ andũ aya mekũhoya reke rĩtuĩke tarĩ thakame ĩgũitĩka, nĩ tondũ nĩĩitĩkĩte Ngai, ĩgũkinyĩre Mwathani wĩ matu-inĩ, ũke ũmathikĩrĩrie na ũmarĩhĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nĩndagũtĩĩa. Tũgĩtinda Ngai wa matu-inĩ twahoya mũthenya ũyũ twauga nĩ mũrathime, twauga mũthenya ũyũ wĩna umithio, mũthenya ũyũ ti wa mogwati, mũthenya ũyũ nĩ wa gũtherema, mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa gũkũrwo, mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kũrĩhĩrio nĩwe. Na ithuĩ tũrathiĩ gũkoma Jehova, twahoya ũraranie hamwe na ithuĩ, ũraranie hamwe na ithuĩ Ngai, ũtwarĩrie na ũtũtungatĩre, ũtũmĩrĩrie na ũtũcerere, ũgĩcerera arĩa angĩ, tũhũranĩre mbara ciothe ciceraga ũtukũ, maroho mothe mũkaga gũtwananga ũtukũ, maroho mothe ma nduma, Jehova Ngai ũka ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra, nĩ tondũ wathana ũtugi waku. Nĩtwagũtĩĩa mũno na tũtiganĩrie moko-inĩ maku na ma mũrũguo Jesu Kristo arĩ we mwathi na mũhonokia wa ngoro citũ. Twana twacokia ngatho na twetĩkia, ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩndacokia ngatho ndungata cia Ngai tondũ wa inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ kũgerera ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngai witũ arotũteithia, arotũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ Ngai mũthingu na mwĩhokeku. Inyuĩ mũgũtũroragĩra mwena wa YouTube ya Reverend Ndũra wa Rũingĩ na ya Team Kujiamini Media, nĩguo mũrathime na mwĩke wega, na mũthiĩ na mbere na gũshare mĩtambo itũ ya Team Kujiamini Media, na mũthiĩ na mbere na gũtũ-subscribe na gũtũ-follow. Share kĩhunjio kĩu kĩma mwena wa YouTube, share mũndũ tokorwo hihi he mũndũ gũteithĩka nĩkĩo, share group-inĩ iria ciothe cigũkorwo ciĩkuo, mashare tu, nĩguo ũrĩa ũtanaigua kiugo kĩu na tokorwo hihi arorete gũtegwo, mũtego-inĩ, njĩra-inĩ ya kũgũa irima, njĩra-inĩ ya kũninwo, Ngai witũ aromwanĩrĩria na guoko gwake. I can feel in my spirit that was the message of God, and it was so powerful to me. It was the real message. I could feel it. Even right now, I can feel it. Kiugo kĩu twanakĩaria na ndanakĩhunjia na ndanakĩigua, no mũthenya wa ũmũthĩ ngĩahe revelation na njĩra njerũ. It was very new to me. Na ngũhũpwo nawe nĩ ũgwĩtĩkĩra kĩoya ũrĩa Ngai witũ egũkwarĩria nakĩo. Thoma maandĩko mau thĩinĩ wa 1 Kings chapter number 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa mũico.
na Ngai nĩ egũkwarĩria na njĩra ya magegania, nĩ egũgũtungatĩra, kĩrorehe impact mũtũrĩre-inĩ waitũ, na kĩnyambĩrĩrie niĩ tondũ ndaigua gĩkĩnjarĩria. Ngai witũ nĩ mwega, twendete na wendo wa magegania. Rekei tũikare thĩinĩ wa Ngai, nake tũmwĩtĩkĩrie atũre thĩinĩ witũ. Na nĩ ma ũma, Ngai witũ arĩtũraga na arĩtũhatũraga gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi. Karĩ kĩĩ kĩngĩ? Ngai akĩrĩ gũtũhatũra atũhatũra. Kĩu akĩrĩ kiugo gĩa kũhatũrwo gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi. We ndũrona kuma na gĩterenge-inĩ kĩu weta thikĩrĩria phrase ya Mwaũra, ta cokia mũkwa waku na thutha. Kuona iterenge iria waikĩtio kana iterenge-inĩ thaa ici. Ngai witũ nĩ gũtũhatũra atũhatũra. Amen. Ngai witũ nĩ gũtũhatũra atũhatũra. Tuone kũhatũrwo nĩ Ngai. Tuone kũhatũrwo nĩ Ngai. Nĩ mĩtego atũtegũrĩra. Tondũ ndoka ekwĩre atĩrĩrĩ, Cikũ, mũtego nĩguo ũyũ, Lea Kamau, ũyũ nĩguo mũtego. Ngai ahũthĩra kiugo gĩake nĩguo atũhingũre maitho tuone mĩtego ĩrĩa tũtegeirwo. Amen. Tuone mĩbango ĩrĩa tũrabangĩrwo. Twĩkĩre thĩinĩ witũ twĩte kamũcemanio. Twĩte jaji, twĩte prosecutor, na twĩte defender na mũthitangwo. Twĩte icio ciothe. Ũmenye ũgũtuĩrwo cira atĩa, no kwĩ-defend atĩa. Na itua rĩaku rĩgũtuo atĩa. Niĩ nĩkĩo ndathima. Nĩkĩo ndirikania maũndũ maingĩ mũno. Mamwe me thĩinĩ wa present, na mangĩ me thĩinĩ wa past wa ira. Ngai witũ arotũteithia. Onokorwo nĩ kwĩhinga mũndũ ekwĩhinga. Nĩ tũtambũre roho wa Jezebeli na wa Ahabu ũtanatũraga. Tondũ Ngai no agakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no agagũcokia ho. Niĩ ti rĩmwe ndanacokio kiugo-inĩ ngerwo no ririkana Pastor Lea he ũndũ augĩte atĩ ndũkaragie kĩoneki gĩaku ũgĩtumia. Aririkanio maandĩko kiugo kĩu ũrĩa gĩothe gĩathiaga na ngareherwo harĩa ndaikarĩte na ũrĩa ndaigua na menya iria ndaugaga. Gĩcoka kũria Ngai akanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũria ndũgatũkarie. Hau no ũgũtuĩrwo. Ngai ndehera. Agĩkwĩrire ũtige gũcoka kwaragia kĩoneki kĩrĩa ũrotete. Ti andũ othe meragwo kĩroto. Ĩha ũcoke hau kauga ndahũthĩrire Pastor Lea na ũgĩkorwo wĩ broadcast hĩndĩ ĩyo na warĩ hau ũkiuga amen. Ngai witũ aheo ũgooci. Ũguo reke ndige gũcokia kĩhunjio na thutha. Ndĩrenda kũmwĩra thengio mũno na mũrathimwo nĩ Ithe witũ na mwĩkwo wega nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ ũngĩ ũhana Ngai. Rĩĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita, nawe gũtirĩ hĩndĩ arĩ ahotwo.